muriukia ogekeno kiariona ariona thoni tondu aria mamuthambitie makamuthika ona rioka maturire mamuthekaga ndimonete njaga yake makamumenya iugaga nduyuaga na nduceragirwo igokoruta mahĩtia ndigũgũthaitha korwo nĩ wakinye ndaraca rwatakwĩte ndangĩonetwo njaga ndangĩanungĩrĩire andũ ndahoya maica-inĩ makwa kinyage mbere aya manjũĩ matanakinyona njaga kinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere ndahoya maica-inĩ makwa kinyage mbere itanakuona nugi andũ mamenye mũno itanakombakomba na itanararĩra kinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere ndũgaceragĩrwo baba ũkaga o hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire maũndũ makwa matanathũka ngũrani ya gũcererwo na gũtĩra ndĩarĩ gũkinya mbere na kũigaira Jesũ nowe rĩtwa Lazaro nĩ mũrwaru tondũ athire kũmuonia ũgĩcerithĩria warekire mũrataguo kwĩna thikũ ũgĩgĩtũma andũ mamenye ũrĩa nungaga niĩ ndikwenda andũ mamenye ũrĩa nungaga no waikara no ũrĩũka no waikara ũgũtũma njagĩrwo mwĩhoko kwa Lazaro wathire thutha wa thikũ inya mwarĩ wa nyina kwĩragio na nĩaranunga ũngĩikara ũtanjĩkĩire mũtũrĩre ũyũ ona arĩa marĩtũ no manjirĩre ngoro kinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere ndahoya maica-inĩ makwa kinyage mbere itanakuona nugi andũ mamenye mũno itanakombakomba na itanararĩra kinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere ũkaga mbere baba ũkaga kaingĩ ũgakinyaga mbere ũkanjĩka wega rĩrĩa mũndũ egũkomba nĩerutaga nguo itanakombakomba we kinyaga mbere itananjia gũtarĩria mathĩna makwa mũndũ akanjũria ũrakomboka ndĩhana kĩ ona ngĩhutia ngombere no harĩ njambia augage ona kĩna kĩwe nakĩo nĩ gĩakwa ĩmwathi itanakinya hau ĩkinyaga mbere ndũkareke ngombe gũtirĩ thoni ta mũndũ akĩoya nguo itanakinya kuoya kinyaga mbere itanera mũndũ erothie andũ nayo ndĩmũhingũrĩre ngoro amenye ndirĩ ona no anjonorithie ndĩ mbere andũ akiuga ũrĩa thakarĩirwo nĩ nguo yake mwathi itanakinya hau ĩkinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere ndahoya maica-inĩ makwa kinyage mbere itanakuona nugi andũ mamenye mũno itanakombakomba na itanararĩra kinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere kũrarĩria ciana citanararĩra Ngai ĩkinyaga mbere itanatonya kwa mũndũ kũhoya mũtu anjũrie kandaceraga anderagĩre waba ciana ciakwendana igatũ cukuru itũra igima rĩmenye ciana irĩ mũciĩ ũringe nungo torĩa Lazaro anungire nĩ ũruma baba maitho mandũ no maranjũthĩrĩria matanakinya kũnyona kinyaga mbere ingĩona thĩna mũigane wanyanũkũra ndacoka thĩ mũigane we wandiganĩria wonie kwĩ mĩaka ya bũthiĩ na ng'aragu yathira kũrĩa na ndĩhake ndũkareke makwĩ matondete ũrĩa
maisha mako kinyaga mbere itana kwa nanu giando mamenye muno itana komba na itana rarira kinyaga mbere modani kinyaga mbere Edima kinyaga mbere tukare kage tubunye kai Musialia kuidagia mwana ni ondo athina Gaitana kinyawe kinyaga mbere Agitembeza cia kurea puraibeti Mwana akwira rainini amucuthireirie Agathekererwo itũra-inĩ nĩeremirwo Aciara mwana ũngĩ kono nakete gũkua Mũciĩ wa mũciari tocio kinyaga mbere Ciana itũraga ihana ta ngombo ciakwa itana kinyaga kinyaga mbere iria itũraga itũmanagĩrwo itũra-inĩ njĩra ciana ciang'ania ithimĩrwo mabuti na mũcaranĩire mbere ya waru irio cienda na ciugo cia kĩnyũrũrie cia kũmahũthia ciakwa itana kinyaga mbere mũthanie kinyaga mbere Maisha mako kinyaga mbere itana kwa nanu giando mamenye muno itana komba na itana rarira kinyaga mbere modanie kinyaga mbere kinyaga mbere Kamaka goria gokirereko Tondo ito Wagire thatu gekiria nyamu Egokoroka Wenda ona goita thakame Andu nimendire muno Iri ukiteria mbere araraga irima-inĩ Tanjĩra mũthĩ kana ararakwo Urunga koreci ũirwo nĩ makini napa Mamũithe mahũrage thimũ Mũndũ kwenda Magidalina, Tamaria Bumbo Magidalina, Tamaria Bumbo Magidalina. Anake ni mathũkire muno mangĩnyita Jesũ mamũhũre marima mahũrage thimũ marima magacoka makahoria oi matwanĩrwo ing'otore Iria njũkĩra kanitha tuĩke mũcirika akĩamba makende irio maguta Sojecia gwĩtũ ingĩonagio na rĩtwa rĩake amakĩguo rathi wa maheni Nake mwene rũkwa wĩcira wa mũgũnda Makagorio gokĩrerĩkũ
nguoze kesi kedio ilio mwere ya mbere rĩrĩgega masikirie kura rĩrĩa mamwambire mũtĩ igũrũ akĩra gwakinye goro gotha na pikipoketi kũmũbora no niĩ no ndĩmũtũnge ndĩmwĩte mwathani tamaria mumo magindarina ndĩmwake maguta marĩa manungi wega tamaria mumo magindarina tamaria mumo magindarina tamaria mumo magindarina aingira kanitha emwe aigue ero hapa naona kesi ya 7 na hawa bibi wawili wako nyuma yako ya kina nani akiwa kireta uniasemania na kanjo aigererwo nĩ ũndũ wa gĩtua mata wamakeona icĩtio kĩori igũrũ na kero ndenyitwo na mĩarĩro yarabaneane kĩrĩanĩrio amenyithie nĩguo tũtũraga manyamaria ngĩũko tukũ akore borithi akorĩkĩtio bangi mũhuko toakitu kidogo kanorare thĩinĩ ona kana igĩrĩrwo buruki ĩndĩte basi tũire saragio makaga konyogo kĩrerĩkũ no niĩ na ndĩmũtũnge ndĩmwĩte mwathani tamaria mumo magindarina ndĩmwake maguta marĩa manungi wega tamaria mumo magindarina tamaria mumo magindarina tamaria mumo magindarina angĩaga kũhandĩrwo bangi mũhuko angĩkĩrĩrwo mũkurustata kambũri nĩ mũkurustata we Yesu akĩrehwo nĩ ateti akĩamba tukanĩrwo aretwo na kĩama kĩa ng'ombe rũcinĩ gwake acenjie magĩtĩ kĩa mbũri na hwaĩ-inĩ gĩtuĩke kĩa ngũrwe tondũ nĩrona teti no harĩa mwathani agĩtigwo ADP yona njũke gĩtoka nwĩkĩrĩrwo mũno na kanitha igĩrwo gĩtĩ mbere no akorwo mũthĩnia ngĩtũra hema-inĩ athiĩ igoti-inĩ one rĩorirũ ndendeka ikũmi ũtacirani ũkothe nĩ kũyũkũrĩ mbere no niĩ no ndĩmũtũnge ndĩmwĩte mwathani tamaria mumo magindarina ndĩmwake maguta marĩa manungi wega tamaria mumo magindarina tamaria mumo magindarina tamaria mumo magindarina Jesu kĩrĩa kĩngĩmũmakia nĩ gũkorwo ciama icenjagio mũthenya no ndereba no iria ona njũke mũrwaru okĩre thibitarĩ indwarire gĩtũmi gĩoke makomete marĩa na gĩtanda-inĩ kĩmwe tondũ nĩ thibitarĩ ya mũingĩ ĩkaga rĩmwe thutha wa kiumia angĩrothamĩre puraivĩti mwathani waugire ũgacoka ta mũthamaki ũndũ ũcio nĩ ũrahe thayũ ngoro ũgatokorio nĩ riri na mwago araika na ndũgacoka hana ta mũndũ ekuo ta hĩndĩ ĩrĩa warĩ kuo Yesu atanacoka tũgarũre no niĩ no ndĩmũtũnge ndĩmwĩte mwathani tamaria mumo magindarina ndĩmwake maguta marĩa manungi wega tamaria mumo magindarina tamaria mumo magindarina tamaria mumo magindarina
atũraga imiko aretio 200 ĩna kĩhato kĩa ngoma no wakwĩrire ngoma hathagwo na ihato akorwo ti hato ningĩ enderio kahiga ga kũraga Goliathũ acoke arĩrwo mũgeka mũtune erwo aranga mũgeka ũcio maũndũ make mothe nĩ magĩra na nĩ maheni tu maheni eni maheni Asante ndamugeithia muriega njitagwo Karangwa Muraya muthenya ungi wa magegania muno tuoka haha thiini wa Uria Jj ngora kumucokeria ngatho muno ni ria mukoretwo muri arata itu a magegania na muthenya wa mande ndonire mwa complain muno tutina muona we are very sorry ni kwageire na undu watumire tucokere tugika repeat ya program itu twekite kuria Dabi no muthi repeat muthi ni live atwi haha na ndungata ya Ngai muthuri tutite muno waigwa mimero
tekura muthenya wa ira urari muthenya uria munene tukuina tukaria tugathiururuka urari muthenya wa magegania muno na umuthi tuoka kumaniriria gucokia ciuria cia muturire icio iraguthinia icio iratuma wiyurie ni atia ungika he ciuria nyingi muno tugucokaniria muthenya wa umuthi undu wa keri ona watuona mwathani atwikite u haha mwathani atukinyitie hari undu twamenyire indo nyingi utuonaga nacio thiri yacio ciumite maruini na nikio umuthi tutikite muno tutinathie mukawa-ini tutinathie nyumba-ini iria ciothe tuthiaga umuthi tuoka guku gwitagwo Holy Ararat Prayer Mountain andu aria maikaraga junction-ini ya guthie thibitari wa Nazarethi hau niho turi twikirima-ini kia Ngai umuthi tuoka kumaniriria twikirima-ini kia Ngai tondu he handu handikitwo ona mirurungano ya andu akiambata kirima-ini ithuĩ tondũ nĩtuonete mĩrũrũngano ya andũ twauga ũmũthĩ tũkwambata kĩrĩma-inĩ na kĩrĩma kĩrĩa gĩtũkuhĩrĩirie mũno na kĩrĩa tuona ũmũthĩ nĩ gĩkĩ kĩ haha kĩretwo Holy Ararat Prayer Mountain o haha junction-inĩ ya gũthiĩ Nazarethi thibitarĩ hau nĩ ũkuona kĩrĩma kĩnene mũno kĩa Ngai mũndũ ũrutĩte mũgũnda wake mũnene na mũgũnda ũyũ aũtuĩte ihoero onawe mwana witũ ũkaga gũkũ ũgatinda gũkũ ũkĩaria na Ngai waku ndagagũtiga ũtheri erĩga kũigua mahoya ma hana agĩkena agĩikũrũkia kĩheo ona maku wĩ gũkũ nĩ njũĩ no arĩ maigua na akene aigũikũrũkĩrie kĩu ũramũhoya na gĩtĩo kĩnene tũgeithio nĩ our bishop nĩgetha atũhoere tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya Uria JJ. Mwĩroreri witũ nĩndakũgeithia mwathani arokũrathima nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ukorwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ o toguo Karangũ akwĩra nĩ twamũmicirio na ithuĩ mũno mũthenya wa Monday no tũtingĩhotire gũkorwo kuo nĩ ũndũ wa itũmi citangĩhotekekire gũcenjeka no nĩ twĩho ũmũthĩ na no tũgakorwo ho rũciũ kwĩ maũndũ mokaga makahana rĩngĩ ta maritũha kana mahinda magĩaga ũkagĩa difficulties kana challenges ona rĩrĩa maũndũ marĩa marĩ mega marabatara gwĩkwo makaga gwĩkwo na ũndũ ũrĩa wa ma nĩ gwĩka declaration terĩa yekirwo nĩ mwathani witũ Jesu Kristo rĩrĩa erirwo nĩ Herode aume itũra agĩcokia kiuga thiĩ mwĩre mbwe ĩyo ndĩkuo ũmũthĩ na rũciũ nĩ matukũ atatũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gwĩkaga declaration teo at anything that is standing between you and your destiny between you and what you want to do you just name it ta mbwe kana nyamũ iria ũngĩhota we kũhũthĩra he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte mwathani amĩte mbwe rĩu no wone nyamũ ĩyo rĩngĩ nĩ rwĩgĩ kana thwariga ĩyo no mĩre nĩ ĩrwo ndĩkuo ũmũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ ona mũrimũ ũcio nĩ ĩterĩtwa cancer diabetes mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩgiragia mũndũ ũmenywo mbona wonje ona mĩrimũ ya ngoro na pressure ũkamĩraga mbwe ĩno ikaragwo wĩ ndĩkuo ũmũthĩ na nĩngakorwo kuo rũciũ onoke rĩu na ithuĩ nĩ tũretĩkia we are here today na nĩ tũrĩkorwo kuo rũciũ onoke oro nawe ũratwĩrorera no twĩroragĩra no tũrũmagĩrĩra nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egũtũma ũkorwo ho ũmũthĩ na ũkorwo ho rũciũ onoke mbwe o yothe angĩrũgama in your life mũrimũ o yothe challenge yothe papers maratathi ma kũingĩra haka na harĩa visa passport acknowledgements testimonials kĩndũ gĩothe kĩngĩrũgama mbere yaku kana nĩ ruo kana nĩ ndwari between you na kũrĩa Ngai abangĩte ũthiĩ tũrenda kũndikĩrĩra tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno atĩ mbwe ĩyo nĩ ĩmenye nĩ ũgũkorwo kuo ũmũthĩ na nĩ ũgakorwo kuo rũciũ na nĩ ũgakorwo kuo onoke. It is true we are tired, we had a very tough weekend. Hosting the head of state is not a simple thing na nĩ wega nĩ ũndũ arĩa mũranyitanĩire na niĩ kũnyita mũthamaki witũ kana mũnene wa bũrũri witũ ũgeni kanitha-inĩ witũ wa priesthood njokie ngatho cia mwanya harĩ Karangũ nĩ kũrũgamia maũndũ maku maingĩ na ũroka ũratinda na ithuĩ na ũrahota kũhinga event na rwĩmbo na rwĩmbo rũu nĩ ndĩrwendete tondũ nĩ rũgwetaga mami ngoro ya ndorokathi rwĩmbo nĩ njigua cikĩinĩrwo Wanjikũ Airini na Gaceri gaitũ nacio ti cia kĩgoco nacio cia kĩgoco rĩu niĩ no nĩ ndagwetire ndorokathi na mami witũ etagwo Wallace na ndiamũgwetire na gũtirĩ mũini ona ndaci ũrĩa wagweta mami maugaga Wambũi wa Ngũi Kanisi Airini Mwendwa Salome Ani
No need to take a photo with the so you really make me happy. Thank you. I didn't go to the Goro Doroka. Gorota Doroka. Wera Thimo. So I'm happy on Avera Thimo. Asante. Nä ndå kå nyitanä na ithuä ira mä gambo nä mä nogu mä nogu Muno. no Ngai nä gå tå he neema we'll sail through Na tondå twä haha no nginya twarĩrĩrie na tũmĩrĩrie andũ aitũ rĩu ngwendaga tũhingũre na kiugo kĩa mahoya nĩgetha tũingĩre ciũria-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. ithe witũ tũka mbere yaku nĩgetha tũkwĩre thank you nĩ gũtũhe muoyo na gũtũhe mĩhũmũ na gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ ona gũtũhe ũgima wa meciria ona gũtũhe capacity na capability ya gũka gũikara gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nĩgetha twaranĩrie na andũ aku maũndũ maya nĩwe ũgayanagia ithe witũ na nĩwe ũgayaga iheo ũgatũma amwe matonge kũrĩ arĩa angĩ mĩonereine na mĩiguĩre-inĩ ona meciria-inĩ ũgatũma angĩ matuĩke atuanĩri cira angĩ magatuĩka athamaki ona angĩ arutani ona angĩ magakorwo marĩ agwetetagĩra arĩa angĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtuĩte atarani ona andũ mangĩtaũrĩra andũ maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ thengiũ nĩ gũtũtua ũguo twĩhaha nĩ ũndũ wa andũ aku hũthĩra meciria maitũ control meciria maitũ control ũgĩ witũ control ũmenyo witũ twĩ submit harĩ we Ngai nĩgetha we ũtũtwarithie kuma rĩu nginya harĩa tũrĩrĩkĩrie nĩ ũndũ wa kwenda gwaku Ngai ithe ona mũriũ ona roho mũtheru Amen. Amen. Yes, my bishop. Yes, sir. Mwathani nĩ agwĩkĩte wega. Wega mũno. Ciũria no ũracokia. No ndĩracokia. Rĩu ningĩ ira rĩ ira mũthĩ nĩ ũratũrendi by the way. Ira rĩ ira kwanja heka rwĩmbo ũrainire mapenzi ya fujo hayafai. Ndĩrakinyire gwakwa niĩ ndĩrauga mimi mapenzi ya fujo haifai hata kidogo. Kama wanipenda unipe raha kama wanipenda irarĩ weekend njega na Ngai agagũteithia mũno nĩguo na nĩndĩrendire Ngai waku mũno ondũ nake nĩ mwĩhokeku ndĩraiguire kiugo niĩ nĩthikagĩrĩria mũno ũrĩa mũndũ araria ndĩrathikĩrĩirie president yake arĩa arauga Tanzania nĩrĩa araririkanirie atĩ nĩ arĩ na mũrata wake imagine na arauga atĩ ndonire toro hĩndĩ ĩngĩ augaga Njetherai nakumbuka jina ni moja JJ Bishop JJ rafiki yangu lakini kanisa mimi jina sikumbuki ya na nĩ kuonania nĩ kĩmera kĩa andũ kũririkanwo nĩguo tũgũtirĩ ũndũ njĩra Ngai atangĩka atigĩrĩre nĩ aririkana mũndũ angĩkorwo president ya Tanzania nĩ agũkũririkana na akabanga without notice na akauga nĩ gwaku na gũgatuĩka nĩ gwaku nĩ wamenya he mũthuri ũmwe wagire toro ũtukũ nĩ ũndũ wa mũndũ mwĩkĩte wega ũhoro ũcio ũkoragwo wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ngai atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mordekai nĩ atũire mũrangĩri mũrango-inĩ na mũthenya ũmwe agĩteithũkia mũthamaki harĩa andũ mendaga kũmũraga mabangĩte ũrĩa mekũmũraga na ũhoro wake ũkĩandĩkwo atĩ ndĩ mũthenya mũna tarĩki cigana ũna mũthamaki nĩ ahonokire mũndũ wĩtagwo Mordekai no ndaririkanirwo nĩguo ta imagine mũthenya ũmwe Ngai akĩgiria mũthamaki akome agĩũkĩra ũtukũ agĩatha andũ ake akiuga ndeherai mabuku marĩa mandĩkagwo maũndũ ma kũririkanwo mũndũ ũyũ wanjĩkirie ũũ imagine akĩguũria page ũguo akorire thuri ĩyo akiuga no mũndũ ũyũ nĩ ekirwo ũndũ how comes nĩ ahonokirie na gũtirĩ ũndũ ndamwĩkire arĩ kaũndũ arĩetwo arĩarĩrio arĩonwo okay nĩ ndacera gwake arĩoka gwakwa akĩrwo mũndũ akorwo gate-inĩ ona rĩu nĩyo mũthuri ũcio hĩtũkaga niĩ nĩ sawa nĩ arĩekwo ũndũ kana no gũikara gate-inĩ rĩrĩa mũthamaki akĩrirwo ndarĩ ũndũ ekwo akiuga nĩerwo oke haha so times comes when king will reach you. Amen. The Bible says, and the king will get the right from you. The light. And so I think it was a similar thing. Kũrarĩ kanya ka magegania. Na niĩ ndĩrakenire nĩ kũmenya atĩrĩrĩ. Ũngĩona Ngai aririkanĩte mũrata wakwa nĩ kuonania niĩ ndirĩ haraihu na kũririkanwo. Nĩguo. Ũndũ arĩ kũrĩkia nawe rĩu no nginya oke ndangĩamba gũthiĩ kũrĩ andũ a kamera. Kwamba gũka kana control arikia nani ya mbere ore no ũcio kwanja rĩu rĩ wega nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩrahingĩrĩirie mũno nĩ senator no ndĩraigua gwĩtwo ndĩramenya jamu nĩ yahingũka rĩu rĩ senator ndarakĩgwĩrĩire tondũ gũtuĩka atĩ ithenya-inĩ rĩakwa nĩho ararĩra rĩ ona mũndũ ũcio mũndũ wagĩcoka aratuĩka atĩrĩrĩ atĩ ũgĩgĩthiĩ rĩ ndũkanariganĩrwo nĩwe ũkue ke ngwĩre ona kwa mũndũ ũngiuma kwa ona mũnyaka kwene ũguo ateithĩkĩra gwaku
kuira muthuri ucio no atume muthenya umwe agitwo handu ukerwo na ugoka nake muthuri ucio waku ucio hihi unyaraire na kore manyaraire athuri ao biu kwanja ndikucire kenge kwire na niwega tondu turekeire festive season akiona ni njui kuhinde tuguthie thutha wa wiki cigana na unjire tombe turugame tuthie thiguku turugame ya that's true no ni ngwenda waririe kwanja tutanamba kuingira ciuria-ini tondu hari andu akinyaga ninge mutumia weritwo ni akuracirio mwaka uyu ararigwo ni gikonia ikaraga nakio nyumba kana nu mutumia weritwo ati ni turahaka tuthame mwaka uyu na ndari arathamio yani thaici kwina blame urakora riu mutumia ni ora blame muthuri nake muthuri ni ora blame mutumia na kwanja akorwo hena kindu gitindikireirie andu mathina-ini maingi ni blame game ino ugakora mundu tondu ni hari expectation urakora ati muiretu ta muiretu ungi ndirathekereire muthenya ungi njamanitie nao handu mukawa-ini ngathie ngaikara haria ni ndeikaragia hau uguo ndi wika ngathie ngatheca oro haria ngaikara hau nganyua kajuici gakwa wiikaritie uroragia uria maundu marathi especially nigetha wone uria mundu mweru ukwa unjire tondu arabundithie maundu meru ndakwirithia atiri maundu macio mationekaga na gukura uguo na riu mundu ni ngurunga miario yakwa tondu no akaigua twi prayer center no nginya urunge kariria uru kwa Ngai ni ukwirora muno ni mwakindehe kwega Ngai riu ni njikarite oro hau ngiona andu aya ni manegenanirie muno no riu mundu rume ni araconoka tondu ni anjui no madamu no korwo ni anjui ri ndari na ru makinegenania ni ndingĩingĩrĩra ndeto ciene na tondu ndarumite kamucere rita ria mbere ri ngĩta uria wanyendeirie ngĩmwĩra ndehera kangi ndirĩ thĩna wa kũrĩa maita merĩ no nĩ angahecia mũndũ ndarĩa aca ndehera kangi niĩ ngĩrĩa kamucere ga kerĩ ri ngĩthiĩ kũrĩkia ri ngĩona kũrĩa nĩ gũtũkire biũ ngĩringaringa metha ngĩmenya nĩ akũndora ngĩta brother mũra brother ũka ngĩmwĩra mbotige na mũtumia ahorere ikarathi haha nĩwona gĩkĩ ndĩrarĩa no wende ta kĩo akĩnjĩra mwĩra ngĩta uguo inegene rĩrĩ rĩothe aranekenio ndarĩte na madamu rĩ ngako noko tĩrũ ĩranyua harĩa ngĩmwĩra brother kwarũra mũno hindi ria waigua ni kwarura njira ria njega amborie ungigua kwarura waigua ni kwarura amborie mwira uka rehera uyu wiki ndiraria agithecwo kamucere tani aria arikia kinjira atiriri no karangu kurwa menya niki turanegenaniria haria onawe no uthekerere mwadi guthekerera tondu uri omuthurie no ni ngui guthikiriria akijani muri wa gatandatu ri he handu ndari ndiega contract na ndari ta mutumia ni ngumugurira ngari gati akiheire ni twari tuthame haria tuikaraga tuthie 2 bedroom maundu makwa marugameire hau inegene riu riothe urona haria ndiehetie nditharitie ona kenyu my god ndiranegenio tondu wa maundu nderanĩire ndinyitĩtwo na kashifa ndirĩ na kashifa na nikio kuona na thimu yakwa ni ngumitigĩte hau ari nigetha no thina we ati kwi maundu thina uri ati he maundu nderanĩire na nĩ nemetwo nĩ kũmahingia na thaa ici ũrĩa gũikaire ona ndarumirwo gũkũ mũkawa ũyũ nĩ mũnginya rũciũ ndihota kũmahingia ndũngĩhota gwĩka tũgwĩka atĩa mũthuri ũyũ ũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ muthuri ucio no horo ucio no wathie wega muno tandĩkĩria na rĩrĩ mwakinyanirie hana mũndũ ũyũ wa mwĩkĩrĩte rĩu nĩ twaririe mũno na tũgĩkĩaria mutumia rĩu ndakĩhorerie tondu nĩ agetigirwo wika harĩa twarĩa kamucere ngĩmwĩra ona tũgũthama metha mutumia nĩ atige gũtũigua na ithuĩ ndio gathoge ona wanjigua ngĩra mũndũ rũme nĩ tũthame metha ĩno nĩ tũthiĩ harĩa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mĩaka 10 mĩthiru rĩ nyina wa mũraya ngĩanjĩrire ndĩmũgũrĩre ngari rĩ no njire na kũiya ndo capacity ya kũiya menye nĩ ngĩoragirwo itagũrĩte ngĩmwĩra koguo ndiagũrire karango witũ ona uici ni uri matina ndukiraga muthenya mutuikite muici wa kindu kingigura ngari kana muici wa ngari ni wambiririe ukure kiroho wajia matumbi ukure kiroho
Ni step by step. Kuiya cenjia mamu wanyu, kuiya matumbe, guthinja nguku muthenya no kahitha manyoya. Mbeca ikugura ngari. Ugigakinya gutuika muici wa mbia cia ngari kana ngari yo nyene ri. Ai to thiko igiri. Ani kwira kwira nginya atumia itu mamenye atiriri. Kire gitumaga wone thukuru ngima ina arimu 20. Mwarimu mwe niwe wina ngari. Ngari hindi yo kuminyita na etuika yaku. Wari undu muritu. No na umuthi. Ti andu othe mahetwo neema yo. Ti andu othe mena neema yo. Ti andu othe. Twaikara haria niguo nderire muthuri atiriri. Nawe riu no nginya utuika mundurumeki. Maria mari. Tiga gutindaga ukiuga ati nimekuhotekeka. Angikuo gutingĩhotekeka. Na tiga kuiguithia mundu uria ni ukuhota. Ondu guthii ugure na thire, rucio etahu. Niki weka? No tho niwe igirira. No tho niwe igirira. Mutumia ni acokirie akiuma haria agitujoini. Ayuka aibete muno. Ati no wa mutunya muthuri. Mwira undu wa mbere. Thie na interest na muthuri waku. Nabe therie meciria make. Ngimwira undu wa keri. Tutioyaine. Ni ngwendaga muno tondu uyu niwe njui. Kuona niki giki githenirie murata wako. Na niki giki giagiria ati no muremwo ni kwaririria mucii muke mwaririria haha. Na nikio njetire muthuri tondu uyu niwe ungiconoka muno. Na tondu we ni uranirira ri. Na wina kayu kanene kumucinda ri. No kwage kumenyeka. Nikio njetire muthuri waku ndimuhorerie. Ngimwira nuona maundu maria matangihotekeka umuthi. Ona waruma muthuri uyu nginya gutuke ndekuhota. Itua ni riaku. Ondu we niwe gwaka mucii uyu. Akinjira wa murani ndaigua. No horo ucio ni wathira. No na tungeria na muthuri uyu muthe ni anjiraga ni kwagerire. Na ndarumirwo ringi. Okay, ya haya matari handu macemanagia na mundu ta karangu. Ungikwariria tu horere. Karangu tondu nake rimwe ni ekoraga kiundu-ini ta kiu ri. Egwika atia? Riu wa mbere ri. No atemia njira muno. Nene muno na ni ndakena muno ni undu andu aria othe maingirite mitambo-ini. O uria tumeraga tumefurahia ujio wenyu. Ndirona mundu muthuri ugitwa mucu na kigoci ni kuria Naivasha kigoci wa imeri-ini uwi twina thire nake wa haha guka. Wa haha ni aguka muthenya umwe. Tucokerie ciuria cigana ona. Kana tukimukore Naivasha. Ndirona movement ciake tarathi atindikitwo na matuku. Akonda rahota kumove makiria ma iria-ini. Matuko ti mega kigoci na matuko ni mutindike we. Riu ara mune guka ri tumukore. Tugugukorwo hau ri. Hau ri. Riu ri reke tuingire ndeto-ini ino. Right. Wa mbere gutire cabi ona imwe itari handu hinguraga. Ona ungikora mugunda igwite ikaguma. He handu ingihingura. Ingithambio tu. Nona cabi ngumu ina gutu. Kau ni keru. Omi omikie betro-ini. Ameitiririe uiro. Tamenya no ikahingura. Eite gutu wothe. Right. No ikahingura handu. Riu kiria twikaga ri na he kiugo kiaragio kaingi guku bara ndaigire muiritu ngekijira ati zinaitwo stories jamba. Ati ndukanairire karagita hunyo but the relationship ire iretagwo na rothiomi rũu ri ikoragwo muno muno ikionania mbica itari njaga ati mundu rume urenda kuonania uri muru ati kungikinya ni kuharirwo iya ni maundu maria mangi ti ni mundu muru muno no but that is not the real interpretation ikoragwo ikiuga atiriri ndukarore itinga uria rihunyukite wicirire ritingirima uguo ni kuga ati my physical appearance may not let you or you should not take it to judge my ratings. Ndukandireti no ria wanyona hana. Taru ngirorera karango fiu ri ndakwe horo wa ciugo icio ciaragio. Wage kuirira kindu uria kihana. Ungirora andu aria matwarithagia ngari cia maguru maria maingi biu ndaihu ri ni tumundu tuigana gicohi tucekero uguo tumundu tuhiju peo no wonaga mundu cio rorire aratwarithia ona egonyete ni ta nyoka urarigwa aratwara atia right kwi maundu mangi matabataraga icoka ici ona hanini mangi mabataraga ni mutwetu o mutwetu na gwiciria o kaundu kanini tu niguo riu ri ndira andu matonya thiini wa maundu maya ma guikarania ri ni kuri kindu ndirathi ngikanagia andu na hindi mwe ndirariria na andu a magatheti tuhindi no president arokaga mokete kuhoja ciurio guo ndemerire hari undu mwe nie njui no undu mwe ngutura njiraga andu nie ndire expectations na kire kingituma karangu tutingihitania nawe tondu ndire undu njirigireire kuma riwe very true yeah if you want to live well with anyone ni expectations ona ndukanyihie heria piu
ndiro njetereire tondu na kwendeterera ri kire kiega kia mwicho nginjikira no mahwa ithanduku iguru kana kavuri iguru na gutire kindu kingi umundu agieterera guku thi sure in sure kindu expected sure gikahinga sure na gigekika true guku thi no ithanduku okire uguo okirite ngokundi horo girete ki sure kindu kiria kia mapio na gitakaga na no nginya gikoneka no kavuri gatingiaga na andu haroga koiganeire pio tari muthuri tucio turari nake ira ri muthamaki wa bururi ri ngwire uhoro no ri wama muthuri ucio wiki atuma njage gukoma thiku ici igire ukaga toro ni kuhangio gwitwo haha utwara horia kanitha uguo rawonire urabangitwo maita mau matandatu kubangwo ukabangurwo kioro ndirathire maita 8 tondu o ngurubu yoka ituonie cioro citu ntionie cioro cianyu nginya cia atumia ngui ndiramekorira wabici gwakwa giteine giakwa niho ngui iri ngui in the bishop's office there was a dog ya guthurima uria guikaire na ni kwa bishop no thirikari ndi trust na muthamaki wa na munene wao na munene witu ni gukwenia guku thiri hatire handu ukaiganira na hatari kimako ta ithanduku in your coffin gutire mundu gaceka kana kwe bomb kana gwiki na nginya mukaguo ndagakuhatika ndugaigirwo guoko kana kuguru ndagakurora uru in the coffin ndukahatikwo ni mundu ndukanyirwo ndukahinyi ndugakohora ati wakombo wita gukombo na no kuo gutari savings there's not to save gutire ginya ati kuwinia ngabonga point gutire kuvuriza ri kugwa ri maundu maria mangi mothe tiga ithanduku-ini mama na comfort ti wi wiki na ndurani penetration na ria hingwo ni uguo ucokio thie mugunda waku uikuruke na thi tiri ucokio hatire mundu gagutindika hatire muhaka woko ugokokio if ni ukwenda guikara wega ri na wage guthinio na wage gutindikwo ri na wage kuhatikwo ri na wage koimwo ri na wage kunyihanyihirwo ri tonya kundu kuu kwere ndakwe that's the only solution kio muthe ni gikurituha ngai ingira kuu ikare kuu hakuna kusumbuana no we guku turi ri ithuĩ ri guku turi na karangu ri tiga kwenda maundu manene tiga ku expect maundu maingi o rimwe tiga gweterera ikara free gear kinyia mahoya maku kuu kungitiga mutumia ni murata wakwa muno Bishop Joyce Fundi uyu mwene guku miaka mingi right so tunganira rivarori akiro mutumia muini wa nguo ndaihu na nie ndio na niogite muno TV ni agithima kuhunjia ndio ati muthenya muno gwagakorwo ndu toyo na imagine ati umuthe giki ni kioneki kia mundu augire ati mbeu ya ngai ndiuraga ati ona kugikata ndingiura ona kungigia riua na mutumia ucio ri hihi tugitwa kurikia no atwire ciugo nini ri ndiwe we esiritie ati kana undu uyu wokite ri but one thing I'm sure of rira tukire atwirire atiriri ni guthondeka ni tuthondekete na ni guthondeka turathondeka na ni turathie na mbere na guthondeka uguo ni kuga atia ona nyuire iri prayer mountain kana kuri ihoero gutihanikite no tukumwe ungimuria kioneki kiria na kiono kuro ni arenda gugakorwo ngurunga kundu mundu angehitha ni arenda ringi kirima giki gikorwo gikirima bio ningi ni arenda gukorwo nginya na halls ni arenda gukorwo na nyumba cia ndora magana no ume Ghana woka kuhoya to no ugukunda gukoma no maundu mangma nginya rire ihoero ritiakitwo na muthenya umwe no na tiriku haha turi ni rungu rwa hama na ni ukuona no ti permanent he handu iguthecetwo uguo ni kuonania kioneki kiu ni gukura kirakura na kina mundu wina ukiriri na wetereri na mundu wothe ukoragwo hana uguo ri ndatindikaga ngai. Can I tell you something? Ahunjia aria othe maraigua ndumiriri no na marumagirira Bishop Joyce Fundi na marumagirira
mabundithagia maundu ma intercessory na hoi ngai to turi intercessor na harimo nyandikira njira ni intercessor na nyiri etagwa Ngajeri andu acio metagwo intercessors na ne mabundithagia maundu ma intercessory ni wega kumenyithia andu ate nginya kirima-ini ta gikiri mundu no maruti uthuho na ngai haha muno na nikio kokora nginya mundu ta Musa marikanire nake kirima-ini na bara yaumire kuu tondu riri kuri andu mathiaga mahoya kanitha-ini kana kigongoni-ini kana prayer center teno ya Ararat no athi kuhe ngai mikana athi gwikirira ngai mikana ndahotwo mutumia werire ngai ndakwira atirire ngai no gwino akimwita monke ndakwira atirire ngai no na tiwara kura kuma kuma guthire muruti hakuhi ni hakuhi ni ari ayo ndakwira atirire ngai no gwino ndakinya ndithemba itare ihu we iyo nyumba yaku ndigakotonya ringi uguo ni kiata ni kieka ni akinyira ngai makinya urecire na igano na matamwitite nyamu iyo no mamwirite ndorite nyinaga yuthi nyinete kwaya ngai ngambirire Sunday school ngai na Sunday school githie ngituka junior youth ngai riu rikare kwarothe ni ihuku ni ndire mundu nginya Jehova ndakwira atirire ngai gwakinya rina ngerogia mwako gwa itari mundu nganywa ndare iwe gikiri oguo akira ngai nie ndakwiro ndithemba itari mwana ni ugetikia ngarara nginywa na ndimucarie kuria guothe ngwenda ndakigiire already ni magi othu na Jehova tondu ni expect muno atiriri karango maundu mangituge ni automatic riu we haha ciana ciaku itire mahoya niguo muguthaka marathaka ku very true kuri kire hinge ona indo magurire kiria mathakaga na ni metikitie dadi no ari ukana kindu kai andu matangira kaithe witu ri iguru na ketiga gutindikwo muno tutige kumahe mikana miruru ugoka andu taho kamwira ikara mwena uria tondu we netikitie netanaga cira na neraga andu kaitu cire ona mehia wanyu makoro mahana atia mundu agwita cira ni mundu akwira iganjongwa mwena uria na ni mwena uyu tukiiguane we ngai na nie karango tugutwaranite atia turatwarana atia no mwire atire ithe witu kwanja heka ndemwe yahonirio ni mwathani tondu ya mwirire na yari ndumu mwikimura mwathani ungiona ari wega ri no njoke kuona ungiona ari wega no njoke kuona mundu ucio ndungiaga tondu no waga kwikira mikana na expectations niguo niguire ngira andu ira kama wanipenda jaribu kunipa laha au kana korwo no ngai ri reke tutige mahoya makumutindika muno no Biblia ni ratwitikirie tumumenyithagie uria turiendaga then go free gear high expectation nicio ciratuma angikorwo ngai ni mutindike hau ri angikorwo president ni mutindike hau ri governor ni mutindike hau ri muthuri wi nyumba umenyo acio matatindikwo na indo cia bururi ti ciao we ni ciaku na ni ciaku wewe MP uratindikwo ni CDF icio ni cia bururi akono utindikirwo cia bururi oguo ri ciaku we wa thithino ya icembe we wa gwikira muthangarori we wa kuremia macani ni ta guku turi raini banana igituna guku kwetana kwa macani kuma otonya ndogitonya thibitari ya Nazareth weta kiuria atiriri mundu watinde kugitua macani ari hona kiro na mucie mutumia ena expectation na shaitani na kanifane ona rigidikire kana shaitani kana nenecha o haria harigaini ena thina ri ni atumaga hage kiundu gya kumuturia haria muika nyumba kanyeki mugakirirwo manson nekairigwo na mabati nekairigwo niwe niki nigetha mutumia kurumage nayo nginya mukire mwe nyumba gwa gwikagio otangihana ta rume ari angi na waguo ni uguo no mundu rume aroro ta nyumba yo erigainie na yaku maundu maria mega ni matekaga time mega ni matekaga time na katagata-ini ka uru uri uragerera ngoma ni areha kiundu kigoka tu gya guguturia mo mwanake wa rika riaku agakira nyina murigaini hau getha mamu wanyu akuragie kawe ciaku uthukumagira rui na maundu mangi ni fani otari ukite kuhoya guku ri oga kuhoya tari ukorwo ni mwako urenda urike mwena uyu hena mucii muthaka muno haha muriku muriku biu na ni muthaka muriku biu okay na ona naguo mwena uri ona mwena uri hena ungi hena development na ni urakiona atiriri tira ti mabundi matina rugamio ira aca maika ikaru ni mena thiko cigana ona kuma marugamio
ukamenya mundu uria ndahitiirie Ngai no no ndahititie ndahititie no we woka guku kuhoya ukiheaga Ngai condition ikihe Ngai condition waga kuhe kadiru ga gutuma ndikie nyumba iyo ndaga kuhika ukitaragira Ngai nginya nyita ke kibando rake Ngai tarara date of birth ida itori guru tarara Ngai uronia Ngai ndakoretiriri tarara date of birth ugacoka ukamutera ucio nĩ Rachel Njeri kinya ciana riu tiga guciara riu nĩ ciana cikiria ciara na ni Ngai wathiĩ nĩkĩ nĩ condition relax na let me tell you things will happen when you didn't expect thiĩ kwa Ngai uhoreire thiĩ gwake ũmwĩre ona wathiĩ kwĩ muthuri waku tiga kumuhe ma pressure tiga kumuhe pressure egũkua ũkwanjia ningĩ kũjoin singles na widows we mundu wina thina mũingĩ mũno na ndwari ukorwo ho we nĩ watindĩka mũthuri ũngĩ nyatonya mbĩrĩra-inĩ koguo no nyende kwĩra atumia kũringana kĩũria kĩu njũririe atĩ reke tũmenyithie Ngai maũndũ marĩa tũbatiĩ reke tũkage ithenya ta rĩrĩ tũkera Ngai maũndũ marĩa tũbatiĩ no warĩkia rĩ relax aria na mũthuri waku nĩ batiĩ kũracĩrio eterera reke ethe indo na cioneka rĩ tondu ndigũcira kũmutumia ũngĩ kũracĩrio ahotie aca mũthuri ũngĩgakinyĩte waya atĩ ina muraya uthio karase ciana nĩ honu very true he maundu maingi muno utangikira cia ihotu ukurikitie he maundu maingi muno megwikikite nigetha ukaracie na kuracio kuria ri kuracirio kwa jangura ni conditional ni kuri condition nyingi muno ni ura qualify we kuracia ti ngukiracia do you qualify we no nawe uraraciria undu ungi maraciria kiria mataracitie ne we ni urarasi we ni uraqualify kuracirio we number 2 kwanyu ri ni kuneane ucio we arathi kuneo ne aneanite number 3 we udwarite atia ni gataru ngugure biu taru ri githe duonaga mundu agicokia ngari ukagura ngari thiko ira ugacokia ona thimu athi kamera imenisumbua kabisa it is not worth my money service ile thimu ino irahe ti worth bia ile ndarehire nikihako kindu gitoko warranty tono wagura ma TV ino ri amigura ngiri 34 ri ingikorwo ndirani safu ri na githe ndikekiro ndimicokie atibatie kura right uri cinero meigana mbeca ciao ciorire na mburi ciao nigetha kacia hurire to kiria aracagiria ni kindu gitagirire kugurwo na ndururu ni roru atonyirie githaka kabangi ari thĩnjĩire ageni ona akiuga acia we ciuragira kũingĩ wahũra mburi ũguo waroria ũgethaka ugakora ici nĩ ciora nyingĩ mũno nyingĩ biũ ũgatwĩta tũkarumanĩrĩria ngari mara-inĩ ũguo tũgate mũthenya mũgima cigathi gatinde ikĩhũra ho nĩigĩcokaga thutha wa wiki igĩrĩ nĩ scandal mũtumia nĩahikĩra Facebook nĩahikĩrio Facebook ugathi ugakora gate-inĩ ugakumwo nĩ mũtumia ũtabatiĩ gũkũma ni kana ugathi we kũrĩa ũikaraga wĩ thabarĩ ũgoka mũciĩ mũtumia toĩ waringaringa hakauma o guoko ũtorona nĩ kũnene gwĩ kwa John Njagi kwa Paul Bouncer ũkagũthĩrwo ngoto haha ũguo ũgũthĩirwo kuma na igũrũ haha thikĩrĩrio ĩkarũga haha ũtiarũ kambata na nĩ guoko tu kwauma na nĩ gwaku ukagiria kuga mimi ndiye ulipa nyumba no guoko gũikũrũka waigua ko kumĩte guoko tu mwĩrĩ ti mumu uri ciana ro mĩigana makoretwo na andũ marenda kũracĩria utana nacio akora kĩratũ namba 14 wĩcire mũndũ mekĩra kĩratũ ku namba 14 angĩkũnyita rĩ na nĩ ukuona atĩ rĩu Brado nĩ ikĩraga namba 7 na ũrĩa voka rĩ na kĩratũ gĩake nĩ namba 46 aiko kũu nĩ kũgũrũ rĩ we ndwehere tu uge ũthiĩ ũkiugaga ruo na thĩna cionagwo nĩ arũme Ararat. Abatakire bakiama. Odu gutiro ndungĩũngĩka. Ndungĩũngĩka. Expectation maundu ndenda nigetha ũrĩke kĩũria kĩu. Expectation. Maundu marĩa mothe maingĩ tweranĩire rĩ. Na expectation. Out of excitement. Ya new year. Ngĩkĩmwĩra nĩngwĩka. Matikarehe mbara-inĩ mo. Tũgwĩka atĩa na rĩu nĩ tweranĩire. Nĩtũkwaria no kwaria. Tondu niguo ni tweranĩire marĩ ngoro na kwĩragwo atĩrĩrĩ kwĩtha citarĩ iria na ndenda gũkwĩra mũndũ witũ mutumia athira mĩaka ya gũciara ndarengagwo nyondo aca akoragwo nacio mutumia athira mĩaka ya gũciara ndarengagwo nyondo aikaragwo nacio no itirĩ iria na itikoima koguo ti kuga atĩ
maundu maria tweranĩire matika ma kũhinga indo icio tweherie ona itarahũthĩrwo rĩ cirĩ hau ciĩna ũthaka cirĩ no ndũ ireka ng'ombe ndĩendagio tondũ nĩ yahiũkia na ndĩũragagwo yahiũkia yetagĩrĩrwo gĩe ndume no ĩgũka rĩngĩ na kũrĩ ihiũkagia tene ona ihu rĩa mweri atĩ ona ndĩrahiũkia tondũ ĩna ihu ĩhĩ nĩ kwenda ĩrenda hĩndĩ ĩrĩa ĩrenda ĩkahiũkia ng'ombe ndĩgĩrĩ kũragwo mĩhe time mĩhe mahuti so expectations nĩ mũrimũ ũngĩreherera andũ depression nĩ mũrimũ ũngĩkũreherera thũ unnecessary na no ũmene mũndũ tũhũ tondu niaga gukinya nona nginya andu aya turaruta wira nao I don't expect them to be like angels aca ndukakorwo na igana kwa igana ona rĩrĩa tũingĩra matatu-inĩ nĩ gwaga ndukagĩa na expectation ciĩrĩgĩrĩro 100% even in a relationship don't have 100% nginya ũtinde gũkĩra mũndũ ni promise hautawaini heart how mwire mani takuhati tu mimi ni binadamu ati swear hakiswear ile life utahatiwa utakuwa betrayed teniambie tu hautawaini heart you'll be hurt let me tell you the truth my brother my sister na mũndũ akiugaga maũndũ mothe atĩ ũgũmbũrĩre ati uswaini heart na photo present ati umere ati ndigatherie biũ ati ũgĩkiri ati kumwe kanyangia Bishop jokeria kiuria giki muthuri wakwa especially hindi iria emuriu aumaga thiini wa bedroom atari na nguo na ciana cie nyumba anakuja mpaka sitting my daughter told me she better stay with her shoes instead of seeing his dad naked. When I asked him what he is doing, na pretend he knows nothing about it, anajifanya alikuwa mlevi hawezi kubuka. What should we do, Bishop? Taigua. Onu muthuri utha na mutugo. Ona tuguti mutugo atari. Hecigo igire ciamba kugwetwo riria emuri. So unyite ne condition. Hindi no ngidekaga uguo. Riria emuri. Nugura hena problem. Kira kingituma mundu akorwo akienda kana juge kaundu kahuthu muno ndemejire ona njire nginya netiriri mental disorders ndakuri ikorwo imithemba mingi muno na thiini wacio ri ingi ndungiciria andu ni arwaru ona mundu ndakimenya ni murwaru atangimenyithio na ngi ndungimwira to ni ekurakara nona tiga ri muthuri ucio tobe tuthi kuri atumia ayothe twina gukubara na bag nene tuke kwa town gicunji kia 80 yetumia mako aban makojaga ito we horo wa muthuri ucio makoragwo jaga kirie na kiono kanyamu kahumbirite tu o skin no ni kagathite mwiri wake ona no icire kwa jaro kurekirite ni mu brown nena tight ni ya brown kogo no akumira bone ni jaga mwiri wake uri ucoretwo ni ngai ukavitwo ni ngai wothe hatire kavu itarutururitwo weri no uko twai maundu maya tondu koreirwo kwa kurino na ngo cia mabiriri ni nginya haria tugaga ni gathungo na ngo yo kuma haha njohero yanjia gwi kavu mapurit mari ari hatire hando kavu ya mwiri wake yoneka ni ngioneka aria twina otha ici githuri kinjaga ona tukiario go tukarore mwena wa kamera ndugacokie mwena wa kamera maitho ndigacoke ou ndugacokie ou mwathani ndeithia tu gikare ou ikare ou riu tugwika atia ciana cigugithi gwa shush na ndothe menjaga acha tujuke ati Nairobi uikaragwo ni andu agima menjaga tondu ciana ciathira gwa shush ati ukore kibao haria keno adults only athi kuhutia super highway adults only why wabere andu mambe metekire andu ni mateire discipline walikata ungwana kabisa decency ya mutumia ni yathirire no ukora mundu uguo jikaire nguere nawe kinyete haha and look at me practically ikinyete haha so ona ikaire the timureu no mundu ni muraru tondu this is a disorder kiwa renda kionwo niki ndirarida tumia kanitha-ini hindi turahoyagira ciana ati he miaka ikinyaga we ukabocwo ni age gucenjia etiguo he miaka ikinyaga karango taru tha ici ndungikira t-shirt nyandikete bulldog ona gakubia
we muthuri ni uramba korora ngofia andikitwo ki utanekira he miaka kinyaga he muthuri wirigite gukana ni agima ni anenehirie iritu no ni amekiraga mubuto haha nuthu magacaga nacaganĩirie nginya na ndaweya kana mubuto gaikũrũka thĩ biũ ndaweya nĩyo igũrũ ndĩrenda wone kĩũndũ kĩu atĩ ciana nĩ inenehire no ithe nuthu na gũkũ thutha ikaire thĩ akoragwo njaga na thutha hatirĩ kĩndũ ũtarona na nĩ mũthuri ainamĩrĩire ũguo mwana na nĩ hĩndĩ arathoma grade 2 anga grade 1 areruta cietagwo atĩa ciugo vowels areruta vowels na ndaweya ya ithe tondũ nĩ nyandĩka cowboy rĩu athomage C for cow bu abu ndaweya-inĩ ya ithe aku abu rĩu athi gwaco we nĩ ũndũ wa CBC nĩ ũndũ wa CBC abukudu atĩ ki nĩ atĩ z nĩ z atĩ na kiu nĩ hata ulisoma wapi kwa ndaweya ndadi nĩyo blackboard rĩu rĩ maũndũ maya tũmarie be kĩondo kĩmwe ũyũ akoragwo mũrĩu agaikũrũka kuma rĩrĩa arĩ inũi agaikũrũka sitting room arĩ onũi agaikũrũka bedroom arĩ onũi agaikũrũka kitchen mũrĩu nĩ arĩu angĩigana matoĩkaine nĩ kũnyua but they are naked as we talk even hapa nguo ĩrĩa ĩkĩrĩte wa mbere tũnyamũ tũrĩa twetagwo tũkamisi twĩkĩragwo thĩinĩ nĩ atumia tondũ na nguo light nigetha na ngiruka mũrango-inĩ ũtheri ndũgũtũrĩkania rĩu arũgamĩte harĩa nĩ see me through rĩu tũrenda tuohe mũndũ ũmwe tũtue atĩ ũyũ nĩakoragwo mũrĩu tũmĩtue discussion yete rĩu ciana ithi gwacowe we want to tell people decency calls as the age gets on you number 2 gũkorwo wĩ njaga gũtirĩ thĩna nĩ wagĩrĩire mũno gũkorwo njaga no nĩkũ haria urakorerwo njaga nĩ amagũkuhĩrĩirie hau ũrĩ tondũ rĩrĩ ndũngĩthi na nguo mbabu ona kĩoro rĩ ndũngĩthi kĩoro ũrute shati tondũ indo iria kũbatara kũ expose irute wĩra ũrĩa ũgĩteithia itirĩ kũkũ shati ikoragwo rĩu ndũngĩingĩra kĩoro twathiĩ gũcucu karango ũcurie shati hau ũcurie kĩremba masa mũbu atĩ tũrĩ ũrĩa andũ marũgamaga wĩra magomaga harĩa ũthiĩ ũrute nguo ciothe no mbabu haya kukorwo njaga ti ngoma no nĩ ha ndũngĩingĩra kĩgongona-inĩ ũrute nguo reke twarie ma ũndũ ũthũkaga nĩ harĩa ũrekĩrwo gwĩthamba ti kũũru no ndũngĩthiĩ gwĩthambĩra harĩa stadium ona swimming nĩ costumes ndũngĩcwimu-inĩ ũyũ ũrĩa twacwimaga tũrĩ ihĩ ta rĩu rĩ reke ngwĩre kaũndũ rĩ airĩtu arĩa mateng'eraga rĩ twarie biũ tondũ nĩgũtarana twaranaga aya metagwo kepukeboy airĩtu mateng'eragĩra bũrũri witũ na tũirĩtu tũngĩ twĩtagwo Shariani Fraser Praise na angĩ metagwo Richard Jackson nĩ ndĩmonaga mũno nĩ ndĩmeroragĩra mũno na tũirĩtu tũngĩ twitũ tũkoragwo gũkũ Ethiopia tũteng'eri mũno na tũtũ twake na Helen Obiri andũ acio matirĩ mateng'era na thuti makona kanyamũ kahumbĩrĩte only the mammary glands kanyitĩte the mammary glands na ka sweatpant kanini tu na nĩcio mateng'eraga nacio nĩ atumia na nginya ithe nginya acowe makorwo meroreire ciana icio amũhũragĩra rũhĩ nũi njaga icio nĩ nguo cia toro tondũ wĩra ũrĩa araruta nĩguo wĩhumba ũbataraga ũguo no mũirĩtu ũcio ndangĩũka kanitha Sunday priesthood atĩ ũrĩa nĩ Helen Ombiri aingĩre ũguo angĩoywo juju nĩu nawe wĩkana ndũngĩtũra wathiĩ gũteng'erera Kenya ũthiĩ ũũ ona airport agĩcoka ndacokaga na iria citeng'eraga nacio tamenya nginya magĩcoka airport ndũkiuga nĩo magĩkorwo na tracksuit na mabungĩte ũguo na to backpack ona ndũngiuga nĩ ũrĩa ũronete so what people are doing madness is there nigetha ũkarute nguo harĩa hatarĩ ho gũtirĩ njohi ĩngĩtuĩka nĩwe gũtũmĩte ũrute wa mbere mau nĩ maheni either under influence ya kĩndũ kĩngĩ kana nyua nĩ agũrũkaga tondũ ti njohi aca ndũngĩenda kũnjĩra tiroti agĩkorekaga na ithuĩ ake ndoĩ alikuwa anajua tondũ gũtingĩhotekeka atĩ ciĩga icio ciaraga nĩ ciahotaga cio ti ndĩu tũnĩ mũrĩu piũ nginya agakorwo nĩ mwarĩ ũguo magũrũ matirarogomana na mahĩndĩ no ciĩga ingĩ ikahota maheni that's pretension or ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ho he condition ya psychology ĩtagwo exhibitionism. It's a sickness and it happens. It's a part ya sexual fantasy. Mũndũ arũgama harĩa aruta nguo ciake kana ono nĩ mwana enjaga kana ono nĩ mũtumia enjaga
kana no ne mundurume nerio afantisaga sexually so muthuri ucio neagirirwo rorwo ucio in particular kando na yangi ona ile tu acio matembeaga ukufara menjaga most of them ni exhibitionism na ringi dangerous condition ithini wake kana niyo sexual fantasy yake so we need is a discussion na no ritogirwo ku discuss further negetha amutware tondu ticiana ciothe ina macogweri na nĩ twathitega ithuothe kinya tiga ũyũ wiki wanĩrĩrwo ona no korwo nginya ũrauga andĩkwo we ũyũ ũraria cia mũrũme arario cia mũrũme to nĩ ikũrũkaga kono nĩ ndota yake no korwo we akoragwo njagwo nyũmba ũyũ ona harĩ mũndũ ratwĩrorera arĩ onjaga ona aratwĩrorera arĩ onjaga na ciana ciaku ciĩ hau ona ũngĩ nĩ minia nayo nena ihĩ irarĩkirie irekire kepsa no nĩ mamamini wakotereka kuona kangĩ gakĩnuma handũ ndũĩ rĩu niĩ karĩ kũnuma nyambaga kũrora profile picture andũ ũrĩa wakũruma rĩ uria ekirite ri ona mwana waku ndungĩenda ekire ũguo no mwana ũyũ ũngĩ nĩ ũraririra atĩ ngarango ũragira mũtumia nguo ũngĩgũrĩra te ũngĩmũgũrĩra kone kũmũgũrĩra ũngĩmũgũrĩra te wekirite andũ nĩ funny reke tuge decency nĩ kĩndũ kĩrabatara kwa address right uri oraria ũhoro ũcio mũtumia ũcio nĩ agithie atwĩre we ehumbaga atĩa ndakwĩra atumia ihĩ irarĩkire KCP no matengũkĩra hau akerekia ndaramenya mwanake nĩ megimarire rĩngĩ ũngĩ nĩ wa form 1 na njire kũdate no nyina akona mini nyũmba kana cuka mutheri ona he kana kĩrĩgĩte guo kũhĩtũkwo nĩ nyina maheo maya manini mana nyina hĩtũkwo ũguo inainĩte nĩ aya tungu ainainĩte ũguo nyama gĩkiuga manyake all sizes na nĩ nyina rĩu nĩkĩo ndakwĩra ithuĩ maũndũ mangĩ tũtionete tũtireretwo namo tũreretwo twĩhumbĩte ta Joyce Fundi tondũ ni naturally kana historically ni ndereirwo nguo cia mai maingĩ mitha cia mai maingĩ na nguo ihutĩtie magũrũ maũndũ maya ndĩmonete kũ gũkũ kaĩ ndĩmoneire kũ gũkũ niona irĩtu acio ndĩmoneire priesthood na gĩthima ũgĩkĩra ngimbo ekire ndaihu rĩu koguo decency ĩyo nĩ gũthũkia generation we need for sure we need ohoro cio kwa dreso aikoro muthiri ucio tukurare murwaru ni aririo ni rika riake na namba igi ni ati ni kuikara njaga ni wega muno kwa maraiki nyumba na mutumia wake no matinde ku wega no take care of your children on a greater society let's take care of our children that are coming the way we are turanyarithia kana turathi tonyararite decency the more ginya morally tuguthukia decency ginya ya morals na nĩ kĩrona tukirumana any other time wow mũthenya nĩ mũthenya magegania mũno na twĩ gũkũ Nazarethi junction ya gũthiĩ Nazarethi thibitarĩ na gũkũ mũthĩ gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Holy Ararat Prayer Mountain gĩkĩ nĩ kĩrĩma kĩa Ngai na wakĩigua kĩna rĩtwa iritũ rĩrĩ ndĩrathiĩ gwetha meaning yo rĩu ha nĩ kwandĩkĩire mũgunyi ndamwĩra no nginya anjĩre Ararat nĩ rĩrĩ ona ũtanatangĩka ngoro meri ĩrĩa yakĩtwo nĩ thabina ĩrĩa yakĩtwo nĩ Nuhu yambatio nĩ maĩ rĩ githĩ ndaikarire igũrũ wa maĩ andũ aya angĩ makĩninwo na nyamũ iria ciarĩ kuo meri ya igũrũ Ngai harĩa ahoreirie maĩ rĩ mbura yathira maĩ makĩanjia kũhwa yatwarĩrĩirwo nĩ Ngai karĩma igũrũ kana kĩrĩma gĩtagwo Ararat kĩrĩma kĩu nĩkĩo gĩtagwo ũguo nĩ kĩrĩma kĩohonokio tondũ ho meri yakomera gũkũ nĩkuo mũiyũro wa gũkora ũbatiĩ kũũrĩra kũu nĩ kwagĩrĩire kũũrĩra kĩrĩma-inĩ kĩu gũkũ kũngĩ gwethagwo kwagĩa maraho kwaraha rĩu gũgĩkahwa meri ĩhikarĩte ha kĩrĩma igũrũ rĩu nĩ huma kĩrandi matiarandire gũkũ thĩ aca o marĩ karĩma igũrũ rĩu na maĩ to matiakĩhuina na mũthenya ũmwe rĩ matiakĩroragĩra o marĩ o Ararat kũrĩa mbura magĩkĩonaga micoga nyoni ikĩrĩaga mahuru makĩrĩaga nĩkĩ kĩu kĩragũteng'eria ũgakĩrĩma-inĩ kĩa Ararat Ararat na nĩ ũkũhurũka tu kĩu gĩgũgũthĩnagia ũndũ ũcio ũgũgũteng'eretie mũgunyi wakinya Ararat no nginya ũndũ ũcio kweherere no nginya na nĩ wega mũno ona tũgĩcoka nĩ tũgũtindĩkĩrĩria hau mũno nĩgetha andũ mahote kwanjia kũmenya kũnengeraga Ngai mĩrigo na kweherera koguo thira mbere na kũmahe ũhoro Ararat twĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ kĩa Ararat na ũmũthĩ tugire tũthire na maũndũ maingĩ no twage kwaria ũrĩa twaragia twĩ ndambĩ ũndũ tũrĩ o kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai ũmũthĩ tũraria tũrĩ ahoreru nĩ ũkũigua maũndũ maingĩ ũmũthĩ na tũtirĩ ũndũ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai nakuo ndũngĩthiĩ kwaria maũndũ mothe rĩu no nĩ tũkwenda gũkwĩra we mũrata witũ we ũraigua atĩ nĩ ũkwenda
handu ungigia na ihinda rĩaku na Ngai kundu kuria kwega muno ungiuka mahoya ni guku gwitagwo Holy Ararat Prayer Mountain iria ya junction ya guthie na Sarethi oha junction ini ni ukuona kundu kwi handu hena mucii munene muno kirima-ini kia Ngai nikio kiu na umuthi tabarira itu ya Uria Jj ni rugamirirwo still ni kambuni itu ya Topaz Driving School aria mabundithanagia utwarithia wa ngari ungenda kumenya gutwarithia ngari taru mwana waku ikarite mucii na tige guikara oro uguo aido mutware kuria gwa Topaz kana hure namba eno ya 0703 555 111 na Topaz ni marakwira ati kimera giki gia festive season mena discount njega muno kuri mundu uria wothe ukuhura thimu uge nie ndona nderorera Uria Jj no ginya uheo discount na gwete karango na wagweta karango kwanja uyu mukurinu wagweta ritwa riake ku gwa Topaz no ginya uheo discount njega andu acio kinao maturugamirie ni kambuni ya wendia wa migunda itagwo Golden Dreams aria mena migunda kuria Matu aria mena migunda kuria Marindi na tugicokeria no tuguthi na mbere na kumwira migunda yao na project ciao ciothe na namba yao ya thimu ni 0718 004455 0718 004455 na hana mwana kionge by the way uria ukoretwo agikuhumba ugitwo Daudi wa Chris na kambuni yake ya DLC uria waugirie ati kuma hindi ria tabarira eno ya Uria Jj yambiririe no muthi ni mucemanio witu wa 10 niwe uri kuhumbaga aya no wa 10 10th episode no ni episode ya 10 oguo hena ciumia 10 tukoragwo Uria Jj every Monday na ria othe mana tumehanike Ngai witu aro murathima DLC nao ni atumi aguo ciothe cia atumia na cia arume na muthenya wa umuthi tugithie kurekereria ni ngumuhe namba yao nigetha we urerireria gutumirwo nguo ukorwo we smart umacerere haria Rumumba Drive acio nao metagwo DLC kuma Brandon aruguria ndendaga gutinda agitangathwo tondu ndikuonete ritwa riake ho one gugikumia Ngai wa iguru tondu nake riu mundu ni agikinyaga handu andonete mbeca nyingi no tunini ona mwanake ni yambararia nginya mereheria iritwa riakwa ndikwenda advert icio no ona ugite uguo tondu turamenya mbeca itiganaga na gatire karagia mukamba ona gatingiugo uguo gathurika kira kangika ri kwamba gwiciria riu he undu urathire na mbere Brandon twarikie crown ni acokire gutonya thine ni muno tondu kuri andu mari online metikirie Ngai iguru riake na kuri nginya marutete seed kuri nginya mahandite seed ni undu wa Brandon ati Ngai mbego ino ndahanda one ndahanda ni unengere Brandon ro uguo ni aragucanĩria uguo ni maroho niu ni bara ni bara maroho ndai na oru bara cia na guku no menye nginya maroho magatundu no maramutindika na kwa makamara mwita me Austria Ngai deport matome mwena ore deport modore deport rama ino itagwo tabarira ya Uria Jj iria muthenya wa umuthi twiguku na Sarethi haha etagwo kirima-ini kia Ararat kirima-ini kia Ngai Holy Ararat Prayer Mountain na niko turakurehera tabarira ino ya Uria Jj turi na twarikia gukunda mai tondu umuthi tutinaheo ni turacokereria na Ngai witu ni akumurathima ni uraigua ukinyite muico wethikiririo kaigwa tongenda guthie keheri-ini waranirie na mwene nyaga ndugatangike ringi ni amu kirima kia Holy Ararat Prayer Mountain rungu rwa kanitha wa Seed of God International Ministries ni kihingure niguo kwe kanya aria othe marenda gwitana na iguru kirima giki kiri kundu kuhoreru ma na riera ni ria kuguciriria nona ninge wewe na magongona ta ma uhiki graduation parties retreat na kana kundu ngenda gutafaniria micemanio nduri muhingiririe kirima giki kiri mwena wa Duota Banana kaunti-ini ya Kiambu na niguo gwikinyia kirima-ini giki ni undu muhuthu tu amu kwaranĩria na muthikabu Joyce Fundi kugerera namba yake ya thimu nio 0722 217 376 origi 0722 217 376 Holy Ararat Prayer Mountain ni kirima kirihicirio ni thakame ya Jesu. Shamba ni title na nekio
kambuni ĩrĩa ĩtongoretie thĩinĩ wa ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Baraka Gardens Phase 2. nĩ ndĩka 10 tu kuma Matu Town na barabara-inĩ nene ya Kivandini Masinga bypass. kwĩna maĩ, mathukuru, thitima na mũgũnda ũyũ ũrigicĩirio nĩ aikari. Ũng'etheire mũkawa mũnene wa Travelers Tree Hotel. Ici nĩ brot cia mũigana wa 50 by 100 na thogora nĩ 350 kũrĩ we mũgũri wa cash na kũrĩ we mũgũri wa o kahora nĩ ciringi 400 tu. Ũngĩenda kuona brot ici nĩ mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Saturday harĩa tũkũheaga free site visit. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0718 00 4455 0718 00 4455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Shamba ni title na nikio ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited tũrakũrehera Malindi Precious Gardens ĩrĩa nĩ ndagĩka 25 tu kuma Malindi Town na nĩ kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town. Irigicĩirio nĩ iganda cia cumbĩ ta Ken Salt na Malindi Salt. Nao arĩa magũrĩte nĩ makĩte magaikara ona kũrĩma. Thogora nĩ 220 nake mũgũri wa cash nĩ 100 tu, inclusive of title deed. Tũcere wabici-inĩ itũ Ruiru Town, PD House, gorofa ya 3. Kana tũhũrĩre thimũ 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Umera na Topaz Driving and Computer College oruto gutwarithia ngari barabara-inĩ cia mĩthemba yothe o kinya super highway utuĩke dereva shupavu. Siyo siri, jitokeze wĩyandĩkithie o rũhonge-inĩ rũmwe rwa Topaz Driving and Computer College ta Kahawa West kũng'ethera thoko, Githurai 45 kũnyitana na Tai Sacco, Kayole o hau Cop Bank kanisani stage, Kasarani Hunters Keno stage-inĩ ya Nairobi, Limuru KWFT Bank, Igirigiri kũng'ethera Posta, Naivasha kũng'ethera thoko nene, nayo head office ni Ruiru Town Avenue House o hau KCB Bank. Hũra thimũ 0703 555 111 o rĩngĩ 0703 555 111 wĩgwatĩre offer. Topaz Driving and Computer College, flagging your road safety. Umĩra na Topaz Driving and Computer College ũrutwo gũtwarithia ngari barabara-inĩ cia mĩthemba yothe o kinya super highway ũtuĩke dereva shupavu. Siyo siri, jitokeze wĩyandĩkithie o rũhonge-inĩ rũmwe rwa Topaz Driving and Computer College ta Kahawa West kũng'ethera thoko, Githurai 45 kũnyitana na Tai Sacco, Kayole o hau Cop Bank kanisani stage, Kasarani Hunters Keno stage-inĩ ya Nairobi, Limuru KWFT Bank, Igirigiri kũng'ethera Posta, Naivasha kũng'ethera thoko nene, nayo head office ni Ruiru Town Avenue House o hau KCB Bank. Hũra thimũ 0703 555 111 o rĩngĩ 0703 555 111 wĩgwatĩre offer. Topaz Driving and Computer College, flagging your road safety. na Topaz Driving and Computer College ũrutwo gũtwarithia ngari barabara-inĩ cia mĩthemba yothe o kinya super highway ũtuĩke dereva shupavu. Siyo siri, jitokeze wĩyandĩkithie o rũhonge-inĩ rũmwe rwa Topaz Driving and Computer College ta Kahawa West kũng'ethera thoko, Githurai 45 kũnyitana na Tai Sacco, Kayole o hau Cop Bank kanisani stage, Kasarani Hunters Keno stage-inĩ ya Nairobi, Limuru KWFT Bank, Igirigiri kũng'ethera Posta, Naivasha kũng'ethera thoko nene, nayo head office ni Ruiru Town Avenue House o hau KCB Bank. Hũra thimũ 0703 555 111 o rĩngĩ 0703 555 111 wĩgwatĩre offer. Topaz Driving and Computer College, flagging your road safety. Ni title na nĩkĩo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie thĩinĩ wa ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa
Baraka Gardens Phase 2. Nĩ ndĩka 10 tu kuma Matu Town. Na barabara-inĩ nene ya Kivandini Masinga bypass. Kwĩna maĩ, mathukuru, thitima na mũgũnda ũyũ ũrigicĩirio nĩ aikari. Ũng'etheire mũkawa mũnene wa Travelers Tree Hotel. Ici nĩ brot cia mũigana wa 50 by 100 na thogora nĩ 350 kũrĩ we mũgũri wa cash na kũrĩ we mũgũri wa o kahora nĩ ciringi 400 tu. Ũngĩenda kuona brot ici nĩ mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Saturday harĩa tũkũheaga free site visit. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0718 00 4455 0718 00 4455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Uria Jj. Uria Jj. Uria Jj. Thank you so much. Welcome back. Ino itagwo tabarĩra ĩrĩa wendete mũno ya Uria JJ. Mũthenya wa ũmũthĩ tugire twĩ gũkũ Prayer Mountain Alalat. Holy. Holy Alalat Prayer Mountain. Why? Ukudakwira na Alalat reke ngũkĩhũthĩra wiki ĩno yothe. Kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Ngai. Ararat. O Ararat. Arra. Ũhũrĩgĩra ara-inĩ r. O ndikauga Alalat. Arrat. Ararat. Kora tũmandirikane ngari tũrĩ anake yakuaga Zimmerman yetagwo Ararat. Na rĩu ũhoro ũcio ndagĩkwĩra ũkĩrĩ maandĩko-inĩ. Na ndakena nĩ kũigua tondũ nĩ thomaga maũndũ maingĩ haha. Na ũregere mũno wiki na kiugo kĩu wiki ĩno. Waragi ukaga Ararat. No ndĩthiĩ ngĩcuhũkaga ngĩikara kĩrĩma igũrũ wiki ng'ima. Ukagweta tu. Aya makĩigua nĩ ndaikara wiki ng'ima kĩrĩma igũrũ nĩ mekũndindĩka mũno. Nĩ ndĩthiaga ngacuhũka gacoka ngambata gacoka ngekorwo Ararat. Na rĩu tũkĩrĩ gũkũ Holy Alalat Prayer Mountain nĩ kĩrĩma kĩa Ngai kĩ haha Nazarethi njĩra-inĩ ya gũthiĩ thibitarĩ mũnene wa Nazarethi o hau junction hau nĩho tũrĩ. Ona gũkũ by the way no ũcemanie na mũrwaru waku kũrĩa ũthiĩ uigue ndagĩtarĩ maruta ndeto njũru cia gũkũraga ngoro wegera haha ona no uke magũrũ uka magũrũ ukawĩre mwathani aca kĩrĩma-inĩ kĩu ahonokeirie andũ acio a hĩndĩ ya tene hĩndĩ ya mũiyũro ahonokie ũcio wanyu mũiyũro-inĩ na tũkiuga nĩ tũkũrĩkia nĩ tũkũmahe namba ya gũkũ nĩgetha mũndũ wothe ũngĩenda gũka gũkũ ona mũndũ wothe ũngĩenda kũbuku gũka gũikara na agĩe na ihinda rĩake na Ngai nĩ ũkuona nĩ kũndũ kũirige wega nĩ ũkuona nĩ kũndũ kwĩna security gũkũ Holy Alalat Prayer Mountain nĩ kĩrĩma gĩaku ona hunjia ona kĩrĩa tũma wone ndo ya Biblia ĩno rĩ ngwendaga nĩgetha ngũthomere handũ thomera hanini tu ona ndingĩamba kũingĩra ciũria mwathani erire arutwo atĩrĩrĩ atĩ nao atũmwo magĩcoka kũngana kwĩ Jesũ na makĩmwĩra maũndũ mothe o marĩa mekĩte na marĩa marutĩte andũ nake akĩmera atĩrĩ ũkai inyuĩ inyuiki haha nĩ hega mũno karangu ũkai inyuĩ inyuiki kũrĩa gũtarĩ andũ mũkahurũke hanini rĩu hĩndĩ wanjĩrĩte tũrarenda mbere tiga tũtarĩ na ithenya rĩ ya kũrara rĩ nĩ harĩ na bata mũno tondũ andũ aingĩ ona arakarubo na thing'i rĩ nĩ andũ mena mbia depression ndĩrwaraga thĩni bitterness ndĩkorwo na thĩni ũngĩkorwo wĩ mũthĩni ũmbitwo nĩkĩ gũtirĩ ũrambitwo nĩkĩ bitter for what na maskini hafilisiki unafilisika nini ona mũndũ ũtarĩ nguo ya kũhũrwo nĩ bathi atangĩkĩrakara kũnguo njĩre na bathi ĩrĩ kwa atakĩrĩ mũndũ mũthĩni angĩrakario nĩkĩ na nĩwe mũthĩni nĩ kuga atĩa mũndũ ũramisi kĩndũ koguo menyo na ũrĩa mũthĩni wa something he kĩndũ itarĩ right na itigomanaga koguo mũno andũ arĩa me nyingĩ rĩ nĩo mamicaga nyingĩ arĩa me nini me sawa nĩ maiganagwo nĩcio rĩu rĩ andũ aingĩ matirĩ time teno ĩcirĩtwo nĩ Bishop Joyce Food ageciria atĩ no athondeke ahunjia na aini andĩki a mohoro atongoria handũ mũndũ angĩoka ikare na Ngai karangu
kuigua ati ni prayer mountain ti kuga ni gukawa uramba kunde no uramba sunde ati no guo tukuramini aca kuhoya ni maita mana kuhoya ni maita mana he mahoya ma kwaria Ngai ni tuoka ni ndoka na ni ndoka ngwire ona nona kwi mahoya maita rita ringi kwira kwa tiriri ndoka gukuigua na ndokarie we. You listen. Ndoka guthikiriria Ngai urenda. Right. You just keep silent. Ona uinamia uthio waku. You listen. That's a form of worship. He kungi gwitagwo kuina. No ukana nduhoe no oyo moko maku uthiro kukiugaga Ngai ni ngwendete wakubarikiwa ni wewe wakuinuliwa ni wewe kau ni kuhoya na he giving na ukioreheo matega utiga guku mahe wandu aria thini kirima-ini kia Ngai kirima-ini kia Ngai. Right. That's a form of praying. Koguo andu ni manyite ati no uga wathi mahoya no mahoya matithiagwo aca mahoya no kuhoya mahoyagwo koguo agiriire guthie ukahoe maundu-ini mana either wathi kwaria kana wathi kuhoya na nyimbo kana wathi kumuthikiriria kana ni indo ciaku watwara guku Ararati prayer mountain niho mwathani arera arutwo ogethei handu na muke muri aika iraigua haha ukoro we wika kana ngukoyaga ngari we wika ugetha handu hatari na andu ukahuruka hanini tondu andu ni aingi mokaga magithiaga na mokaga hingo ona ya kuria ona ya kuria irio kuri andu mokaga na thimu ciukaga even when you want to eat na mokaga aingi ni okaga ona tere urenda kunjira ni ona kire Ngai undu uragia no ni nyitaga thimu ngahoria pio karango ona no horia thimu thiko ithatu kana inya ugakorwo gutire mundu uragia nake we nduthome haha tondu andu ni aingi maroka magithiaga na makaga hingo ona ya kuria irio Kai riu ni kimundu ta mutungatiri toyo athondekete handu ta tondu ni atungatiri ngiahoya ni ritani ai ni twawe me ngoro ya nderokathi no we time yaku nduri we ndukoragwo nayo ona we ya kwihoera ona we ya gwitungatira riu ni kiithenya riri ria hori Ararat prayer mountain riho rionekete ni undu witu ithuothe ukoyaga kahinda o kanini ugaikara haha na nikuona mutumia uyu mwene kundu guku ri ndacenjagia ni oye hitho oria umwe miaka 20 mithiru no guo hana umuthi ni oyaga hinda o nini na uyu ni muhoi muno agoka ni hangenagia muno ati vasatire kuga magigethie na marikabu kundu gutari andu riu toguo tukire no oiki na andu makimona magithie na ingi makimamenya magitwarana kuo na maguru mahanyukite riu ri moimite matura mothe makimahita imagine ucio niguo ucerebu ati na aria mamonire magithi makimamenya makinja kumera makimahitaga so it's always good to take your time no ndo aturera expectations ona tacio urakorire mukawaine makirumana marabatara time just take your time wow ndo netokira wana irwo December oyo kahinda ikamathafu tondu ndigukuhitha kana ngukono nyingire irato ciaku ndingikumena very true yeah tondu kuno no nyambe ndiyurie atire uguo ngwendaga wakara ngo economy uguo ngugaga wake economy uguo ngugaga ri kana kingwirigiria neri economy ndiretio tondu uranjitia ngiri mundu witu na warakara ti bishop ndamuhoya ngiri anyima waherirwo no nie ndi nayo ndope ikira muhuko kwa ndutiga kurora thura ndutiga kurora iratu iria njikirite kana nguo icio kirino kuri Daudi oneire ona okorwo ringi ona Daudi unauga ndagihe bishop nguo emwe atari na ingi no kuri na ni mbegu arahanda nigetha rucio acemanie na mundu ungi ukumuhe cio hiki mugima ndumira hiki mugima ukamure Daudi wa Kristo designera ciana he nguo cia thiguku so tiga kujaji mundu na ngari ire nayo no ko ona na ku wamuona nayo ni kuhithe talksonia ahititwo Nairobi nginya tonya njira ya Gatundu athie kumirire ere yana kuria hamutitu hamutitu gweta mudoro no we oragwa karagone atongire so time mundu angejagia kuya time o hanini ugetua mundu ucio ngi muthirwo kwaga kunda andikite kundaciria niki angite kunjikira ona niki agire kunguri tangari tangania niki amba wikire iratu-ini ciake no kurwa hihinyitwo handu muno otherwise tuthikiurie kiu kingi wow umuthi ni waigua umuthi maundu maingi maria turaria ni spiritual tondu nakuo kuria turi ni kwa maundu ma kiroho ndiraigua andu aingi makiuga ni turathoma wega Ngai witu aro murathima twi guku Holy Ararat prayer mountain na ni kirima kia Ngai
kiria kiri haha junction ni ya guthie thibitari munene wa Nazarethi riu rira tuingire ciuria-ini iki bishop hari mundu roria atiriri na ndona kiuria kiuritio ni andu ta atano ni bishop ndire muhiku no ndina ciana no nginya ndiracerie no ririkane ona mami witu ena ciana na ndari eraceria na onake ti muhiku koguo uhoro wa ruracio uri kuribobu rita ringi hagoka ngiaroria atiriri haya twamenya gibata wa kuracia ri twamenya ati no nginya turacie ri bata wa kuracia naguo ni uriku ana ukunyitithaniria cieri twamenya bata wa kuracia okay bata wa kuracia angiko no nginya ndacie ri bata wa kuracia ri ni uriku neo ni generation ile twinayo tio na mundu oragia tondu ndoi ondu hena mundu hao no ngimwira ati ni abatie kuracia ona gatari guthie gwika favor athoni athoni acio athoni ni akoroku akambia kuina ta gacari wa thu tiriu hai kahinda nyambe njake kioro tondu mbeca cia kioro no icirie ni cietitio gacari ngwiciria gwitio getitio nyingi na depression getitio nyingi pio ogakira rekena mugithenia andu aitu rekeiru nyambe riu hai kahinda nyambe njake kioro ya ndenda unyitithanie na kiuria giki Bishop advise me on how to go about this how to go about with my daughter's marriage. My husband died 15 years ago and he had not given out the dowry. Ndĩrenda rĩu ngũrehe kahora nĩkĩo ndakwĩra tũkwaria ũhoro wa rũracio. And I'm also an orphan. Should I offer the dowry or should I just stop them from coming offer? Oyo nĩ mũndũ ũtaracĩirio nĩ mũthuri ũyũ agĩkua no rĩu mwari nĩ ahikĩte na mwari rĩu nake nĩ arenda kũracia ndiũ kana wanyita na no yo kũrĩtie atirĩrĩ onenda wambe ũmwĩre kũracia gũtirĩ bata nĩgetha ahote kũrĩa iria aya rĩu rĩ harĩ ũndũ ũmwe tũgwĩka right coka ciũria-inĩ ciaku ũndorere ciũria itarĩ cia rũracio tũtikwarie cia rũracio tũcige ũguo nginya tũke mũthenya wa Monday nginya Monday Monday tukaria uhoro wa rũracio twarie uhoro ũcio tondũ no igwe nĩ uhoro mũrigicanu mũno ũrambĩrĩria na rĩrĩ bata wa kũracia na no nginya ndacie then bata nĩkĩ ũgacoka ũgoka atĩrĩrĩ mũthuri wakwa nĩ akuire nake ndigana ciana ndaracĩtie na rĩu ciana ciakwa nĩ irenda gwa kũracia na wanyita hagacoka hagoka ngakauga atĩrĩrĩ ndahikĩtio nĩ mũkongo ona ndĩnakĩo haha ambĩte akahikio anga nĩ Mũnaijeria Mũnaijeria ndaracirie mũthũngũ ndaracirie akĩhikio nĩ mũkongo mũkongo akĩracia agĩcoka ithe agĩkua ũrĩa warĩte rũracio nacio brother ciake ikiuga itiratambũra ũhiki wa mũkongo rĩu irenda kwĩrwo nĩ mũtumia ũyũ no wa ũrĩa mũthũngũ kana no wa mũkongo gatagatĩ-inĩ gaka kairĩtu gaka nĩ karenda kũracia rĩu karoria mbia ciake cia kũrĩo nĩ mũkongo kana nĩ Mũnaijeria haha nĩ hagũka nginya Mũgĩthii na Mũmĩrũ nĩguo nĩ karũgano karaihu ũreke ũhoro ũcio tũtakomande na nĩngwenda ũmenye atĩrĩrĩ ciũria ciĩgiĩ rũracio so far iria twandĩkĩte kuma ciũria-inĩ iria andũ aya othe maroria nĩcio ici ciothe Monday ona nĩ mathi na mbere kwandĩka thigithania icio ciothe cia rũracio koguo mwĩtĩkĩre mũthenya wa Monday yes tukaria ũhoro wĩgiĩ rũracio ndigi icio ciothe nĩ tũkohorania hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ndigi nyingĩ na nĩ nyingĩ kĩa biũ nĩ tũgaciogotherania na tũtigĩrĩre atĩ ũndũ ũyũ ndũgũthiĩ na mbere gũtuĩka kĩrumi na andũ mamenye bata wa kũracia nĩ kĩĩ that one will do it on Monday reke tũthiĩ na mbere na maũndũ mangĩ marabatara rĩu mũthenya wa Monday nĩguo tukaria ũhoro wa rũracio we wĩ hau wothe ũrĩ wĩna kĩũria kĩgiĩ rũracio horera kĩũria gĩaku yes tũgagũcokeria mũthenya wa Monday yes na tondũ topic ĩno nĩ topic nene na ndĩrona nĩ ũrĩtio nĩ andũ aingĩ mũno mwĩtĩkĩre mũthenya wa Monday we ũkoretwo na ciũria ciĩgiĩ rũracio ũreke tũgaciũria mũthenya wa Monday twĩ gũkũ Alalat Holy Alalat Player Mountain hey ndĩrona inyuĩ mũtirĩ itherũ inyuĩ
ciuria ciagwo haha rĩu reke ngĩkwĩre rĩu ithe twage tũthamia kwa rũracio na tũguo horo ũyũ igwo nĩ Brandon oige handũ Brandon event oige mabuku-inĩ ma kĩririkano Brandon event kogĩra wakwa ũkamũthuri ũyũ oro haha nĩgetha andũ mone ũndũ ũyũ ũngĩkatuĩka nĩ waga kũhinga nĩ Brandon ati ya will cover hitho uko uthuite tamburuki uguoko kamera ndiri na thina na uguoko kuona ciuria icio ucige wega ni na wongerere ciaku ciariro urenda kuracia thank you haya riu reke tukiuria kingi Bishop muthuri wakwa arutire murango wa bedroom akiuga kihiko kiu ni giathira nĩ tũrĩgũrũka nĩ tũrĩgũrũkĩra atĩrĩrĩ kĩhiko kĩu kĩanyitithanĩtio mũrango na imagine the Bishop muthuri wakwa arutire mũrango wa bedroom rĩu nginya ndĩrathoma na caiki agĩkũra ũrĩa mũtumia ũyũ wakwa andĩkaga akiuga kĩhiko kĩu nĩ gĩathira agĩthiĩ town for 4 months agĩcoka mũciĩ no ndacokirie mũrango rĩu gũtirĩ privacy Kiana ciũkaga bedroom ũrĩa mekwenda. Gwĩka atĩa? Nakora we no wambire ũthiĩ Ararati. Wena kĩũria gĩkĩ ũka kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Mwai namba cia gũkũ. Wenda maũndũ mega mbata kĩrĩma-inĩ. Mwai namba cia gũkũ. Na bara nĩ handĩkĩtwo. Gatũkũhe namba hũri. Mwai namba cia gũkũ. Namba ya Pastor Joyce Food. Akirima na ba Bishop Joyce Food ya Ararat ya guko Ararati utanamenya gwika ata ni 0722 70 06 okohoe makini para wita Ngai kohoe ona kuria Ngai ona kiuragie JJ angĩkuria Ngai tondu rĩu rĩ ona ni Ngai no batara ndeithie kerere mũndũ ũcio mũno tondũ waigua nĩ mĩeri ĩna ona ni nĩkũbatara gũka gũkũ Kai mũrangwendirie otherwise nĩngũgĩa na burnout ate mũthuri akorire mũrango wa bedroom mũthuri wakwa arutire mũrango wa bedroom akiga na arĩkia kũruta akiuga kĩhiko kĩu nĩ gĩathira agĩthamĩra taũni for 4 months agĩcoka mũciĩ no ndacokirie mũrango atĩrĩrĩ rĩu gũtirĩ privacy ciana ciũkaga bedroom ũrĩa mekwenda ngĩngũrio nawe karango gwĩka atĩa karango na Bishop ona we ngĩngũrio nawe meciria nĩ gĩakwa let me ask you mieri ĩna mugunyi arakare arukie wa bedroom sorry ndikuhuthira mugunyi ukuhuthira Daudi tuhuthire mundu ũrĩa wĩ marakara ta macio nĩ Daudi Daudi arakare atĩrĩrĩ tajira atĩrĩ sincerely he ũndũ itarĩ ndĩra digest nĩ ũkũbata mũrango wa bedroom rĩ na kĩhiko rĩ cionganĩra rĩu ndikukiuga na irigũra icio ti ndawa ndikuga na irigũra icio ti drugs no cio no mihadarati athĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa mũrango rĩ mutumia ũyũ ena stress akũra rĩ ena stress ta hiti ũyũ mutumia ũcio ndĩreke ndĩmũrie o harĩa rĩ mũrango akũra rĩ nĩ athire naguo aca athire taũni we nĩwe wathire taũni mĩeri ĩna we wathire na mbere gũikara atĩa kuo twarie biũ nĩkĩ kĩagirire wethe bundi acokie mũrango tondũ icio ndangĩethire bundi akĩrĩ mũthuri warũkia nauga kĩhiko kĩu nĩ gĩathira na nĩgetha wĩtĩkie nĩ gĩathira mũthuri agĩthama ndagũrire andũ nĩ anogu andũ nĩ anogu na no igua mĩeri ĩna kamzaĩ gathire na gũkũ ũcio mũthuri mũrakaru mũno harĩ mũrakaru nĩ mũthuri wakinyĩte andũ akaigua na akĩrigwo rĩu nĩ atĩa ũkĩingĩka akĩmenya niĩ nani mũgwĩtĩkia atĩrĩrĩ akĩrũkia wa bedroom na gwa ciana ndeheririe na wa meini ndweheririe akũrire o bedroom na akĩoka kĩhiko na nĩgetha wĩtĩkie kĩhiko kĩu nĩ gĩathira rĩ ndakĩirigũrĩra ũguo agĩcoka na kuma mĩeri ĩna rĩu kuma rĩrĩa acokire atũraga kũu no ndarĩ acokia mũrango he ũndũ ararora kana nĩ mũthiru ngomere yonete guo arakare rĩ nĩ ararora kana nĩ thamu otherwise nĩ thikũ aratara no nĩ kuona athuri nĩ mendaga nĩ gũcokia mũrango nĩ kuona athuri nĩ mendaga breather tondũ haha atũma acomoke mĩeri ĩna athia breathe rĩ athia breathe breathe in out agĩcoka nĩ egũcokia ũrĩa ũhoro wĩ wama nĩ egũcokia mũrango after some time rĩu ũkora mũtumia ũyũ atĩa rĩu eterere
mutumia ucio undu wa mbere ekire ni angiacokiri murango uria tondu harona yaki kone mutego yaki kone mutego muthuri amutegete agacoka ukamuria atiriri no acokirie murango koguo ni urehaga arume gwakwa ndui na wathuri ni mari ngoma rimwe we ndakora mutego kana mugeigua ni ndathie kuria gwakwa ndarukia murango wa nyina muraya na ndauga kahigo kau ni giathira hari undu ndeciritie no reke ngwire agerie gwita mundu as you are telling me oro hajirire hindi andu ni anogu it is true no riu haha ri na no minoga yake yathirira mieri iyo ina Nairobi no riu arakara ni ria thecire unajua kitu kingine hata kungine ni kujiwest ndungira mundu ucio uguo ngai ari kujiwest mieri ina ri hari harari ni harari hana kanyua fio ngiri aragaga ndakaga ngo ndi munini ndari murakari muno ri mami angiahurire tondu mami ni ari mutugo wa gukubobania ringi akuguthukiria uguo renga gukubobania igwe nginya ciari kwa cijamaneti uguo gukunikwo anga yakwa tondu ndimuhura ri ndacomokaga mucii ngatengera thibidi we igihenero thahabu kone mabururi mananja thibidi iria thiete na ndire kundu ndathie ngaringa mukuru na drive to ni marakara mau na ne thibidi iginerwo thahabu reke ngwere kone nja hey ne thibidi ugikinya handu igwe mugugufu yetu federa Kenya ya bahate gabata karima kaito kamwambato getagwo gaguthie ha mariko urorete thibitari ya Kaimbaga o rimwe haria marakara mau mari thirira ri ngarugama mami ri ndarugama ngajia gucoka riu kahora riu mami ukori etiriri uria thiko tengerete ugo riu ni amenyerete kauga hei futi athimagirwo ni ngoma ai na rithiragira uri hei futi athimagirwo ni ngoma rithiragira mariko no ndo mathiro ta ngacoka muthiro ria thiete ni ta ingioyo ihenya riria uthiete mundu witu ndakora no thi uguo toria ndegetengera koguo ikoyo ni ituikaireria mami ajeri itu munani ta nguthi uguo nginya nyambati uguo kire mathi akamera tigana inake athimagirwo ni ngoma ibutire kinyaga ha ria thira gacoka na nima hinde nini makona njukite kahora makagibuti ni riathira riu athuri ingi ni mathimangagirwo ibuti ni ngoma muthuri ucio athimirwo ria mieri igana ina tondu finally kwe mutumia ucio finally bedroom iratharirie na finally ekou na murango ndari acoki na muca riu na ucio riu ni kwijuist you ni kwijuist na nina no kwijitharau marakara mathirari tondu matituraga ri na gutiri ngondo matarakaranagia ri na gutiri ndi takinyaga teo ri kungiuka hinda ngoma muthimira ibuti ria mieri 3 mutekwaraniria ria wiki ria thirari simondere na maisha na mrudisha vitu cokia murango ona kuria kurarua guku mabururi mara mararwa garuka kire gwako kurako na mabetie bana yathira nitojia gwaka no kimenyaga hamtumia adabu juu ni nyinyi mulijibomorea ni nyinyi mulibomoa sasa mnaanza kubo taru ugira karakara nguhurithie ngari yaku gikingi ucoke ningie mte marakara mathira uguthie kwa vudi ndakuhura thimu njire ndatinda garaji ngari yakwa rari hure hara bigiru no guthie hathara no at a time so sometimes you waste yourself no kararaga nginya macira mangĩ mukihumania na mundu what will you gain at the end of the day what will I win aikron mutumia wateaga ungiamute bio mieri no rariku no korari handu rahuthiragwo uru ukiraga waku no korari handu ranyaririrwo ukira mutumia waku uracokira uinametie ongetwo guo urona andu atundu mongete gathigara gagathira akongage uguo nginya gukaguceria hanene nukuco agucitio uguo akagucio karia gegitina getherwo straw akagucio riu arakire arauga kaba kwa nyina njeri kaba kuria gutari murango ikaba kuria ukira guku kuri no menye ti kwega ri korwe na kanyamu ni angethete budi acokie murango kana micumari ndaikaire wega ti mwega no menye reke kuria to ti murango wathukire nginya cia kugura mucumari gutire uguo ni kuonania sometimes muroya bomu mukahura mukaripua guko mukaripua rucio mukajia kwa kamia kweo why all this why damage this much na nikiruga karago gira andu atiriri nitugeina ngoro ya patience hanini nitugeina ngoro ya gukiraniriria hanini to nituri damage anaga damage gutu cost muno gucoka gwaka tondu damage ino ri no mirorere uguo na tatari undu weka but it will be so bad no ni nene muno hindi ya kwanjia kuripia Netanyahu niria kamenya bare ararwaga na Hamas ni yake hindi ya kuripia Putin
ni ria kamenya barera mararwaga na Ukraine gike akaringi kuria kumomore hindi mundu mahurana na mutumia yake mwahurana bara yamenyeka ginya ni ciana yamenyeka ginya itura hindi mukauga ni kuripea the damage will be too much because a lot of water will have been passed under the bridge. Hinya uria mukuthira gucokia hinya wa gucokia ugikaiguithia ciana ciaku uguo wonire ndaguthanyo kwa ni bangi ndanyuite kana ni kundakaria uguo wonire ndoraga thoguo ati sorry to ni muonire ndagutha thoguo ona atumia ngi matikahota gwitheria itondu ithe tocio ni tocio muthuri cukuraga ati ni muriu athia kitchen yenui ringi mutumia tocio no weke ndo amuringe ciana ni cirakiona mutumia tocio ona muthuri tocio ndakwira korwo ringi ona emeka maundu eme matharau onie ciana more haiya reke ngwire undu umwe JB ri athirire athire handu ta haha JB Maina matuko magitwakire aini-ini turi anake ni ndagire na munyaka wa kumenya JB tena muno kindu 1994 na 93 hau ngimuri JB ta horo wama rwimbo ruru inaga ni rwama ni rugano rwama kijira yes ati ni guthia thire kundu toremo ingicera hare haku ugire ntuka kuria mburi akirwo ni mundu atiriri mucungu ore orona haria handu hena tuhwa twa ruci ohanditwo mbirira-ini ya mutumia ya haiya akiuria nkekire akiheo karugano uria ruci onagio onire thina uria tumaga ciondo uria muthuri arutaira wa kurimia ati magicoka magitonga muthuri akigea ngari na akigea wira ati akenja kunyarira ruci na kumuonagia matharau na kumuhura mbere ya ciana tereke ngure kaundu kamwe muthuri uhura mutumia mbere ya ciana ti mutumia akorwo akihura akorwo akimwira thie tondu mo matharau maria manene ungika mundu mutumia uhuraga muthuri mbere ya ciana kana urumaga ithe na kumuhuthia mbere ya ciana ukamenya ni gukorwo gikwira ndi munogu ona aya ni moi ni ona thirikari yakwa ni ronania na ni gukora micimi ingi athuri metaga muthuri we no nyina mam ona guka mwana waku kwire we ni uretwo ni mami tarora we ni uretwo ni mami uguo uria ni mam no we you we ni uretwo ni mami iwe uka ni uretwo ni mami no nyita hau uguo ni kuonania hena matharau ta meka go ruci kinya handu akiona wega ni kuita leo JB akaina na keha muno koga rucio cio itire ntone muthuri reke tutigire bori wa nderitu I've never seen this itondu twi alala ucio no hate kuroina no etru muthuri we maraya amenya wendo wake no wa muthuri we ri dawa yake yari okuita let me tell you something some push na go family-ini karango utindekagwo kwe wi urage kana ure agenake karagara mau riu hau no uri ono horo itua ni riaku riaku tondu uyu ugutindikiriirie konari arenda orware okue kana wi urage au ni ngwenda ucokererie agutindikite mundu uyu urona aguthingatite o arenda orware okue Daudi wa Chris mundu uyu ndaguthingatite nigetha uhote gutuma nguo 10 muthenya araguthingata nigetha uremwo ni gucituma bio urware uikare nyumba kana karakare wi urage wi hure kahiu kana woe dawa kana woe maguru thie riu andu gitindikano giki ni turamerire twendabiri why is it for interest ni yake he maundu meri ikaraithe mwariririe kana undu cio teanĩrio yeah ona igoti ni riteaga cira ekuga there is no merit this case has got no merit ati ndinathire cold kaicira wahagi utorire ona tutiririkanaga tondu no wari muru ri ni hagire itumi ni hagire aira ni hagire oira mundu wa Ngai koguo nawe na nyina karangori mundu ugama no haidi nene yake nie na senator turarugama na mwaka iri tugika atia ati cira igoti-ini nie kwenda tutangikirugama na mundu igoti-ini nie mutumia kwa mwana ora na ni uyu ati twirage igoti yuaona why what a shame aikona indo ikoro cia batarania ri kana ngudue jacket na iratu iria kuigana mutigire nginya icio ngia he brothers yake tutonyo na irofi ura watonyete utari murarugama na mutumia igoti-ini mugika atia nie ngenda ndimutigire nginya njuire ingi kienjwa ikairie nyenjwa tigirwo aikare nayo no ndingitikira damage igatuma nemo ni kuripea nginya mbere ya ngenge ya makajita guka and this is what people are not valuing you are valuing properties you are valuing nothing shira wahida inene ni wake igoti-ini na ni families husband and wife why mirango te ora kura yake ungigwe ri murakaru ndo hethi kunya ithano take a break biblia uga etha handu huruke kwa ihinda ri maundu make ona waigwa ni ngitheka ngarira ni kuona muthuri effort ine cia kuiga murango thi acoke akure mieri ena
ukonyorerwo handu ta mwana kore warithagia ngurwe na umite kwona indo cia ithe no haria thire ekorira kiria na ngurwe finally akinyite kaba gikaritwo gwa ithe we mieri na ukore murango thiu kana ndu mieri no coke ona mutumia ucio kunyarara muno ona ta kiheke gitagwo jeje tengeraga kithimeri futi ni ngoma gigacoka ndiri kindu kiaina ndiri kindu kia geini gutiri kindu kiagure kana kio ni kuinogia nguru ni amenyaga ona riu thaici kono arie no auge ona ituraga ugaga wathimagire futi ni ngoma nginya muthe twathi gwitu ni ngakoni haria ngoma akinyagia na ndakinyaga hau marakara magathii tondu he handu atangikiria ndakiragia athi ugo gikinya hau ngaigua ndatigana no cio ona ndacoka mucitu tiaragia na maminde to cio ringi ngoka thiite gukama kana gutwira ng'ombe riu handu ha gwitikira thaici ni ndingithimeri futi ta riu ni ngoma avana tumalizane hapo twende kitu ingine Bishop hena mundu renda uraria kiuria na ndona kiuria kiu ni kiuria gikoretwo gigithini andu aingi na niguonaga ari o wega tugicokia good kiuria giki ni atiriri uyu ni mundu wathire akihitania na mundu marutaga biashara nake na nawe neraigua thamiri-ini yake niwe wahitiirie partner wake wa biashara nake partner ucio akimwira atiriri ndakwira hatiri na thina ndagutigira Ngai no ndugateithika akoiga atiriri kuma muthenya ucio erirwo uguo ni mundu uria ri maundu make ne mathukire no ma uria ahiteirie ri ne magerire biu no we ne agite hinya ni agite hinya wa guthie kuherera mundu uria mundu ucio agwika atia ntajokera kiuri kiburi ngoro ngikurorera anja kireria ngwire ni andu eri maigite nduka ta Daudi na Brandon maige DLC maiga nduka ri nguga no wahitirie ketuge ni Daudi no Daudi ndangihitia muno reke tuge Brandon niwe wakungeirie Daudi wara nake hindi ria matiganaga ri Daudi akira Brandon atiriri ndagutigira Ngai anyita haria mutigeire Ngai athie ri maundu ma Daudi makiagira muno no maundu ma Brandon matiagirire no riu Brandon akiuria kiuria giki aruga atiriri we thina wake munene uri uramuthinia ri ni arigagwo agwika atia tondu muturire ni umuhinyiriirie muno na ni arigagwo agwika atia nigetha acemanie na Daudi amuherere ni agireire guthie kumuherera hatiro ndungi na ni andu ingi muno mari ndacoka ndona atiriri ni andu ingi muno mari kiundu-ini kiu mundu waremirwo ni gucwarwo pride ya uria ekire muratawe hena mwanake uranjirire ati muiretu athiria akioa indo ciothe cia nyumba agithia akiendia kwa orotha wa second hand ndiko kwa orotha agithia agiciendia ciothe agitiga mwanake ucio nyumba yari na eko esiritie mwanake ni aharagana Ngai akiririkana mwanake akegwanie tukumeka atia tondu andu acio nio matura ukirima mahoyaga mundu ni arokaga ararat orocini kana wagera njira njuru nio akire ciuria turori akahi uhoro cio ubuthurite muingi ubuthurite maundu bana mari matuhurwo na mahiga retiri nduki tungika ati akaindo cia mwanake mundu aturaga ararat orocini na deliverance no ni na one on one ire ya Wednesday ma no ni fiu thina wake wiha tareke tuone haha no ni aremi ni gucwaru pride tatiga tuone haha Samuel igiri amini wa keri Samuel wa keri 21 o hau kwa muhari ka imwe na menyero tukinyete ha hakurutaga macicio mbere ya kuruta wareti athi handu agirogo te mie tuli thutha tuka reverend uso agojiri ndani kariuki muthuri okiro kuhembia mbere ya kuruta bire kira macicio atare ukiuga ati no irire giruga kinya hau ni hondi riu ati nginya ngiri aramiro nikugeria kogwa magiri-ini mamwe ni mugunyie na maithwana no ni hau ndiranyamara na riri matuko-ini ma Daudi gugikigia ng'aragu miaka 3 mwaka o mwaka tanyita hau mwaka o mwaka aka insist mwaka 2020 2021 2023 romaniriire miaka 3
o mwaka can you imagine Ngai agikuiga in dryness, Ngai agikuiga in lack, Ngai agikuiga in scarcity, year after year, miaka itatu reke ngwire aikorwo ni miaka igana ona tunegenete guku ni undu wa ngaunda kina kiri maguta na whatever tatara miaka itatu kwina thina kirumaniririo miaka itatu Ngai ni mwega twina mbura tongerera iguru na minyamerero twinayo if there is no rain on top ko gutire na mbura kungire kuru no ne gukana ne kuona te kinya president ni ari recognize ati mwaka uyu Ngai ni atuhete mburukira miaka iri ingi yothe kuma 2020 kuma 2019 kuma hende ya covid riu ndenda wone ruo rwa mwaka o mwaka itatu Ngai akuhete dryness omo no nyite omo ne kuga atia omo kana ngore ni kuga uria wothe oeka ndurakuhe gia kuria it's not yielding fruit na ni let me tell you something koi mundu ethambaga auma nja akerwo ni mundu ndwethambe tuthie akamura Ngai si nimeoka na ni hende mabafu ukahitukira kinyuthini na wejetwo Jordan ukaigua karibu customer karibu takorogo na yona inyuthi cirigainie River Road haria ratema ikirigaine na umaga gikyo geto ni ane giki karibu customer ndoneka wi mwenje tondu Ngai ni akuhereria riri nduhana undu ukauma saruni Ngai akuiyeire ngoro ugatinda saruni wainuka ciana igakuria mamu utengeneza nginywere siku hizi na watinda saruni ukahura kiratu rangi ugetwo ni mundu uri ungi wa rangi customer tondu ndarona nduhana wanyita mwaka o mwaka na ni ukuruta wira wa tuhu tondu we wi mundu wa kiunuhu tondu tari uri ta guku turi kwa Joyce Food goka tu uhoeri warakario ni kuoneki gwitira andu bururi wothe ukaigwe kundu kwa mahoya ri thina ucio wiha kuga program ya Uria JJ tukumikira guku nigetha twire andu he handu mangitengera magithie mahonokie mioyo yao thina we twahitiria riu angikorwo ndwendete Joyce Food ri wakimena nginya haria arahoerwo ndu mundu akumenagira nginya ciana na stiri ndo cia ona mundu agikuko poisonera mwana na niwe athuire ona kwanja ndo maikara apartment ciana kilo matura merako usikure kitu kwa mtu tondu kana kauga neighbor gathuire no agetire thwiti kana irio na ni undu wikitwo maingi wa mama meuania watoto kabisa no ngoro-ini yaku gatura we ning'ani wanjurageire mwana ona irimu ingi ciho ciroka kaciara ningi ihike riu ndathi nderani ndera kumuhikia na no guhikia ni no riu thina waku ni uri kana na siwe iyo wa mtu akona mtoto agathie kahe mwana dawa thutha wa mweri akanyandikira atakale kashinda kaliondoka ayo kamwira ndamuvire on kamurika shida gani ile ulikuwa nasema atika singekuwa na mtoi ukamwona hai ati iliondoka aje ati guess what mtoto wangu alikufa alidedi ukaigwa kwira oh sorry and I moved on ta imagine akora mwana nire na agi mose no wanire na agi na we mwana no oraga te mundu ndaturaga munagi now kereke turore haha mwaka gukigia ngaragu andu aitu mena thina ukageria guthia Saudi Arabia ukageria Gavu ukageria Yani ukageria America ukageria Australia ukageria Canada ukageria atia no hatire undu urathi na mbere ni urekereirio omo dryness tondu he mundu watihirie ngoro yake hem kindu kia mundu waitireire thi na kaba wike mundu kindu wothe muru no kia mundu ndukanaitirire thi thithino yake ciana ndukanabutithie mundu wira karangu na ndukanaitirire kia mundu thi na ndukanecirio nari ati ni nguthire mundu abuto wira nyongerero bandaraka bana madaraka mau magakuriririe maririe mukaguo Yesu utaipata lakini utalia ukufanya ulie hiyo guthondekera mundu skando kanitha wake ogwe ni nginya kuri itwa kuriho nigetha uge na ihu no hare uhoro wa ihu ro mukuru riu tiro mundu gitindo kiuga tena ihu riu kuga we na ihu that's not a discussion hapana ati na ihu ya pastor ucio okay no tari ana rigo tumoragia thiko ici ego koragia so ona wakwa ni muritu kwenda twike ati ariwe ati ni uramenya turahaga Ngai tugeciana President na igana marararite makihoya tuko cio rageire kurire tu marihagwo just to bring down a ministry kaira kanitho kamenya mundu wa Ngai ndekite oguo ri kaira gugathera kaira nginya daimono no kamuma eyumbure auge ni shaitani wahuthirite ri nyumba ya Ngai ni ngou wira ni muthiru andu aya Ngai ni atumaga magie ngaragu mwaka wa mbere
wa keri na wa gatatu. Aya, nake Daudi agigituiria horo he Jehova agithie kirima kia Ararat. Ungiona gwa ya thina mwaka o mwaka bata kirima-ini. Kwa bata hatire thina. Ukawe uria Ngai wi hara kanyeki-ini kana haria he muti wi hara ndona mwega muno undagitinda hau aria Ngai. Baba, nenie ndehirie kana ni aciari. Hawa kamona he horo cia mahoya. No horo-ini ti njaga kuona ta wi kanitha kwanyu. Mwiko mutari gindu kaingire kuria. Regera guku nyeki-ini. Horo ndukuona ta wacenjia kuu kwa riu turi fellowship Ngai ndagakuragire rumu. Riu ha turi mahoya. Haya tukwenda turu kana no ngari. Na atumia maigai-ini ona. Amu igai tu haria thiini. Oigai ni haria werũ-ini. Ra ne kuhurirwo ni ngwa haria. Ekwenda handu aronwo ni andu handu mundu angiona ni aguthukirwo athaithe Ngai. No amuthaithe Ngai mundu muraki no Musa ni aguthukirwo ni Ngai oragwo. Mukane wa muhonokire ni kuguthukira kihina ihenya gikirithia narua. Riu kuri andu magiru haria arahoera. Gwakorwo ni hena mundu urorete. Nigetha magiona Ngai tarakuraga ri. Yakoinga maitho mugunyia kihoya. Ni. Kuri andu magikura tuthimbira Ngai ndukahinge maitho. To Ngai no muguthukire. Nawe uthaithe Ngai umwira awa abotigane nake. Koguo Daudi agithikirima. Hihi ni twitikie no ta guko kire Holy Mountain Ararat. Agithia kiuria Ngai atiriri. Niki gitumite miaka 3 mwaka o mwaka uheng'aragu ni Daudi ri na nyumba ya baba ri tutire thahu ni uthamaki uyu ri ndire handu itari ndakorwo ngikuhoya to Daudi ndahoire muhianano onari mihiana na coka ko kuhoya muriu tondu ni ritwo ni ithe watura uguo Ngai ni arikaraga nawe ni aregeire he Ngai na ni atigite kinyera muriu ndukanaume njira-ini cia Ngai no ariu ake na atumia ya hiki mahikirie ri ni marahire yundu kwa bari ya Daudi muno no ha Daudi ni ararigo hwai ni ndutire wira na kio muno niki kiatuma ndikomaga thire na guku no ndirona indo smart mali ndiraona fefa milango haifunguki anga imeshikwa nini hii imekamata anga akienda Ngai amwire kengwire Ngai akimwira atiriri no thikiriirie muno ni uthikiriirie uri gutu itono woria kiuria kiu eno cungu Ngai akimwira atiriri nake Jehova kiuga atiri uhoro ucio wonekete ni undu wa Saulu ona nyumba yake iria yaitithagia thakame ni undu wa uria oragire Agibioni taigua koguo ona ti Daudi we no horo oguo na issue ti Daudi ti kingdom yake ti cabinet yake ti bunge yake ti we thina ri ni uria urari mbere yo uria atigite ka twanyitana uyu uratongoririe ri predecessor uyu wahura ime ri ucio hari undu agwikite arekete bururi thina ti Daudi Daudi na mwana Ngai na mwana pana cio wewe ni Saulu uri ore muthamaki mbere yaku na nyumba yake ni uri oragithirie Agibioni no riu thina ni ukorete tondu Ngai ti muri ang'uru na ndukanaheneke Ngai ndanyororagio kirio kahanda no kagetha na waga gukigetha nigikagethwo ni successors yaku aria magoka guga aku aria ciarite kana aria magaciarwo ni acio tondu gana gakinyiria waganu wa maithe ruciaro nginya rwakana uguo niguo ugaga na nie na ngwire horo wa ma iragai andu ona atungatiri Ngai ni atigage kwirwo Ngai ni mwega na hau niho Kristiano mananĩire no tire makiro Ngai ni mwega wakubarikiwa ni wewe ni wa neema utendaye maajabu ati wakuinuliwa ni wewe nehero hata wakubulemiwa ni wewe nigetha ndu amenya ni mundu moru na mamwire aliyefanya mke wa mtu kuwa mawe ya chumvi ni wewe akirofio aliyechoma watu Sodoma na Gomora ni wewe tutakaye blame kwa sababu ya kufungilia maji watu wakakufa wakati wa Nuhu ni wewe akemenywo nigetha ndu matige kuona Ngai tari wa mwena umwe aca ni ari mwena ungi muhiu ndirathomire maandiko tigaitararikana ni hai na ndio kuria murithia ri reverend muthi na ze na bishop ze ni wa maandirikanagia mihari tondu no ndiragikura kana I tell you ndirathomire handu ati na rio ritwa ringi riake etagwo Uiru tigore tugati Jehova ni mwaki Ngai ni Ngai we Uiru pana harauga openly ati na ritwa ringi riake to ringi kura ni ritwa ringi riakwa njitagwo Maina and that is true andu aingi aria tuhura biacara no na hindi na wananjua tu Maina riu no tuthina handu igwendetwo Maina ni nie ritwa ringi njitagwo Maina nake Ngai introduction yake ni Jehova ni Jire El Shaddai
Erohimu, all those atena nĩ arĩ rĩtwa rĩngĩ ũiru mũtingĩiganana no ainire aya agi worshipers mathiĩ nginya gĩthima-rĩ mathiĩ o mwena wa wega wa kuinuana ugaga hata wakuana ni wewe wale itherũ mũthuri ũyũ atena mwanya hana hacheza cheze ui ni wewe ucio no kwaraganie na nĩ anyitaga mũndũ agathatia nda yake akakoima rũciaro na no agũthatĩrie ciana no agũthatĩrie moko. He can make you barren. He can. But sisi wahubiri tujambia watu hivyo. Hari mwena tuteragwo wa Ngai. Tutimeraga. Ni muthuri moru. Ngai, ayuva mwitire githuri. Tawicire kimuneana kwi ngoma na kera ngoma thie. Thie. Nenda kuherwo thaenda. Thie hutie mundu ucio. Na mundu ndaguthaitha nyarire. Akamara kindu itekwenda wike ndukahutie ngoro. No kungihutangia. Kai we kone we rotire uiguaga andu magithoma ati mutumia ku ne twikire cumbe ungikena muno riu na wathi hoko na kehiga kiu ati riu ati nine ni roti ati na ngecine twikire higa riu huragwo mbica go kuma serofi ati ni muigua na gituraga ho ati muigua mutumia uria watikire higa na cumbe onu we te post tuikara oguo te genete muno ndi cerebu unafikiri iko kitu nzuri kwa roti hapana kai go sodo muno komora go gikaya wasikori wasikuto ne iguaga akaigua wa mere na maceraga nake agikaya ukaigua ka ucio ne nyina warizi na matikuhitetie handu mwene no maume mandire akimama saruni atume mutheru uraigua wai ukamenya ucio no wa jeni na aliyefanya hivyo ni yeye ndari itherũ weka mundu no ukagetha my brother no ukagetha kiu handaga ndari itherũ niguo eka Daudi atumire bũrũri wa Israeli ng'aragu yara koguo mundu uyu ndari na kihonia kĩngĩ tiga kumenya ati we ni wahĩtĩirie mundu ni wahĩtĩirie andu tathikĩrĩria haha kangu tondu ona ndagĩka citũ ndĩroni nĩ gũthira irathira na no ũndeheire maũndũ marĩa maritũ ndibei yanjie kũrũra hĩndĩ ĩkire ti ararat ti ararat guku ngwĩrire ndũngĩũka na roho wa ndabi aca ndabi nĩ kũrĩ roho wakuo na nĩkĩrona mũrage ndanoka angĩũka ona wa mbũi na Naomi matingĩũka guku gwĩtagwo ararat mahiga maitũ mothe mũthĩ rĩrĩa maroririe nĩkũ maraigua nĩ kĩrĩma maraugire ndikane tũgũka matatũ gũkũ matĩre biũ amatha agĩkinya matha ati nĩ kĩngĩ gũtũma bishop mũthee ngoro yakwa ingĩre roho-inĩ wakuga nĩ ũtĩrire arajirire bishop nĩ cousin yake ona kana ngwĩcira handũ arona ingĩkinya kũu hihi mwaki ararati gũtigũka gworo ũguo kĩngwĩre Ngai ndarĩ itherũ Ngai andũ nĩ mamenye ciana ciaku nĩ igakaya we waga gũkaya biũ cia ciana na nĩkĩo rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ ũkarora nginya rĩtwa rĩrĩa ũtuĩtwo tondũ no ko thĩna tiwe wakuire rĩtwa irume tondũ Daudi rĩ Ayubu rĩ rĩrĩa arumanaga rĩ arĩkia kũigua ruo mũno arumire kĩ mũthenya ũrĩa aciarirwo kiuga mũthenya ũcio ndaciarirwo ũroiyũra nduma tamenya kwĩ mĩthenya mĩrume ũroiyũra nduma mũthenya ũcio ndaciarirwo rĩu rĩ ũkĩgĩthiĩ na rĩtwa ya irume atĩ nginya rĩtwa rĩaku rĩroaga riri rĩroaga gũkehanda ũkarigwo nĩ kĩ kana gothe gatuo wa njogu kana gothe gatuo wa rigia kana gothe gatuo wa njohi kana gothe gatuo morugi kana gothe gatuo wa boy kana gothe gatuo wa ithirĩra why kana gothe gatuo Kamau why wathiete hii shida iko wapi haha ndiorie Ngai abataararat wĩyũrie nĩkĩ ng'aragu yoka mĩeri ĩtatũ kĩrũmanĩrĩrio ondo handa ĩkauma ciumĩte inya nĩkĩ gĩatũma ciumie ũguo gũtirĩ mwana ũrũgagia mĩaka ĩtatũ makuaga marĩ wa mĩaka ĩtatũ o gakinya 3 years ta wĩyũrie hau nĩkĩ kĩkĩ Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ agĩkĩaria Saũlũ na arĩko mũgunyi kono tuma na microphone ingĩ mũgunyi athomere tondũ gĩcohi ndangĩndeithia na maithwana nĩ mũndũ mũru no nĩ ũrakiuga nginya rĩtwa gĩcohi ndũ expect gũthomere related with what are you advertising ona ti njohi nĩ gĩco what are you marketing gĩtiarĩ kĩega with such a name ndũbatiĩ kuma ararat ara gũkũ ũmũthĩ you should not thiũngĩ-inĩ Ngai njenjeria rĩtwa gĩcohi tondũ nĩ ndĩraciraga gũthoma na macicio manakwa nĩwe wĩnamo you see
you don't tell. I have never seen this. Cannot fathom. Na safisia haria maigago no we nacio. It's okay. It's okay. Hatu kiuga ate agicohi. Ngai wa heani. Ngai wa heani. Na ni gicohi. Riu ri. Nake muthamaki agigita Gibeoni. Taigua. Riria rirwo ti thina wao. Ni Gibeoni ara moragirwo ni bari ya Saulu. Nake agigita Gibeoni. Riu haha ri mwanake oria ni ete muiretu uriku. Uria. Ehe. Andũ erĩ a biacara Brandon na Daudi omwe ũrĩa wekire ũrĩa ũngĩ ũru biacara nĩ metane na nĩ ngũkũhe karũgano gako mũthamaki agĩta Gibeoni akĩaria nao na rĩrĩ Gibeoni acio matiarĩ ciana cia Isiraeli na maarĩ matigari ma Amoni nacio ciana cia Isiraeli igĩkorwo ciĩhĩtanĩire nao cihetanĩire nao nake Saũlũ nĩa carĩtie njĩra ya kũmoraga nĩ ũndũ wa kĩo kĩrĩa arĩ nakĩo gĩa gũteithia ciana cia Isiraeli na Juda taigua atĩ Saũlũ endaga kũmoraga nĩũndũ wa kĩo kĩrĩa arĩ nakĩo yani mũndũ akagĩa kĩo nginya gĩa kũninaga andũ nĩona mũndũ wĩ kĩo mũthenya busy moko moke makohĩgĩrĩra mũno kũninana busy nginya busy online busy ũkĩragwo mũthenya planete ku finish we busy kuraga busy to finish Ngai ate ni undu wori ari nakio ya guteithia Israeli ni oragire Gibeoni na ndaramenya nake Ngai ni aroraga oraga kamwe Ngai agatara ucio ni umwe okoraga kange Ngai agatara ucio ni umwe ugathukia kihiko Ngai agatara kiu ni kimwe o uguo tu agitaraga akionaga uria wothe oreka finally Daudi Biblia rauga Daudi agĩkĩũria Gibeoni acio atĩrĩ rĩu rĩ ingĩmwĩka atĩa na ningĩ nĩkĩ kĩngĩruta kĩo nĩkĩ kĩngĩruta nĩkĩ ngũkĩruta kĩa horohio nĩgetha mũrehithĩrie ũgai wa Jehova kĩrĩa kĩrathimo ikĩrie karango atĩ nĩkĩ kĩngĩruta kĩa horohio nĩgetha mũrehithĩrie ũgai wa Jehova kĩrathimo nao Gibeoni acio makĩmwĩra atĩrĩ ũhoro ũrĩa wĩho ũtũkoniĩ ithuĩ na Saũlũ kana nyũmba yake rĩ ti ũhoro ũngĩrutĩrwo betha kana thahabu ningĩ rĩ ithuĩ twakĩhota kũũraga mũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa Isiraeli nake agĩkiuga atĩrĩ ũndũ ũrĩa mũkuga rĩ noguo ngũmwĩka nao magĩkĩra mũthamaki atĩrĩ mũndũ ũrĩa watũninithirie na ũrĩa watũmire tũkĩrĩrwo nĩguo tũninwo tũtikae gũtigara mĩhaka-inĩ rĩ ya Isiraeli ona atĩa rĩ nĩ arutĩrwo andũ mũgwanja thĩinĩ wa ariũ ake na ithuĩ tũmacurie mĩtĩ igũrũ mbere ya Ngai o kũu Gibea ya Saũlũ ũcio wathurĩtwo nĩ Jehova nake Daudi agĩkiuga atĩrĩ nĩ ngũmũne simple gĩkĩ maretia amerĩte kĩrĩa gothe mũretia nĩgetha mbara ĩno ĩthire itũ na Ngai tondũ ĩno ng'aragu nĩ ingĩhire mũno kĩndũ kĩu mũndũ ũcio aretia nĩkĩo tũkũmũne nĩ anengerwo rĩu tarora ka meeting handũ atũka Karangũ tũrora nĩ ũthiũ Karangũ twarĩ deal twendagia kabagara nawe ũkĩndũgia mani twaneo kanyamũ ko ũrĩa we warĩ ũkoa 10 niĩ ũkana 2 Karangũ wathire na ciothe ũgĩthiĩ ũgĩtongia nĩkĩ gwathire niko niĩ ndũire nyamaraga tondũ ndagũtigĩire Ngai rĩ ũtananjia kuona ruo rĩ nĩkĩ gwathire nĩ atia ingĩka then horohie rĩu nawe ngĩkwĩra Karangũ gĩkĩ ũguo gakari karĩa gaku kanini ũneca ndũgatindĩ ũkĩrĩ maũndũ maingĩ ondũ angĩkorwo kau nĩkĩo gĩkũnina mbara kĩo gĩkorwo nĩkĩo gĩgũtũma ciana ciaku ituĩke itumumu rĩ neana we wahatire nyũmba ya mũndũrũme mũirĩtu ũyũ rauga rĩu we nĩ gũthira ũrathira mwanake ũrĩa no gũtonga ndũthiĩ mũkore mwĩre boy ndathima mani mũndũ nĩ ndakũhĩtĩirie ũtanateng'era Ararati ũmwĩre indo iria ciaku ndakuire ũrĩrĩ nĩ mũthiru TV ndionaga kĩndũ ndigĩtie no meko no ngũcokerie no ngũcokerie we mũrie tu warĩkia ũguo rĩ rĩu coka no na Jehova kwĩ Ngai rĩu kũmũthĩnjĩri ũrute igongona ona bũrũri noguo wendaga ona mũndũ ũramenya piũ indo iria wĩtongetie nacio nĩ cia mũndũ ĩra mũndũ ũcio openly ndagwĩkire ũũ
heke mundu gitagwo Mika wa irembe bia cia nyina ngai atuteithie nituriaria ngiri na igana nyina akerumana muno undu uria wanjia kuria Mika arugamire akiuga ni ndaiguire mami ukirumana na inegenere wanegenire na irumia cia iria ciothe warumanire no bia icio ciaku ri ni nie ndaire na riu ri ni ngugucokeria bia icio kai we uraga ngoro yo niki ya gukora mundu ucio wanyaririre mundu ucio mwari partner ukioya biacara share yothe ugithie nayo and we are partners but you took everything ni muthuri woragithirie pio na ngoro-ini ni oi ni ithe wa mundu wa ciana ciaku ni brother ya brother ciake ni mwana wa nyina ni mutumia woragithirie ona by the way Karangũ iko kuhikania nde kuhikania kana kuhikari is there necessity ya mutumia mwe kukua kana ya muthuri gukua nigetha why can't you just walk away no hikania toragite mundu by the way hikari uratindukiriria no uri oyo na hari ona murume ari omwe na ndurage mutirage na ngai na maundu maya mangi muthuri arakua niki nigetha we thitango igiri ngari uroya yake thitango ya ngari na thitango ya kuraga imagine wendu nguno na ni ukuhoma ate woragire muthuri na ngari ukiya koguo ina na atumia ingi matiraigua thoni magoti-ini maya ona athuri ingi matiraigua thoni mukiplani ndeto ta icio ni undu wa indo ciana ciaku ri niwe ni ikagari mbura mwaka wa mbere na wa keri na wa gatatu na maga kwaguthu kararati moria ngai kiuria haha ri ruciaro ro ni rugathiururukana rwirwanirano naki nikio tuna handu ta haha mundu angiokorerie ngai kiuria komenye kini ino ikare rugura miti ino kome rugura ngathi ici urie ngai ni ciugo ndaririe cigitura mundu ucio ni kwandika ndandikire undu ukirakaria mundu ucio ngai ni muhiki uyu ndatigire na ihu ongangekire ni mwana ndaciarire handu uriraga eto no ko ni kana tuge handu kayore uthia kuya moko ngo mbere ya ngai aha niwe wahunjiirie Jakubu 5 muhari wa 16 harauga atiriri haha nguthomere hakiri uguo ri umburanagirai mehia manyu o mundu na uria ungi na muhoyanagire nigetha muhonagio umburanagirai mehia manyu mundu na uria ungi na muhoyanagire nigetha muhonagio otherwise ntuikara koguo toya arwaru aingi no kurega haregete kumburanira andu aingi no igua tutinamba kuru tuhoyage tobo turumburanagira utanatengera hararati no menya kumburanira in the other version means forgive umburanagira ine gukwira atiriri Karangũ ni ndagwikiri uguo ndai kuhiteirie umbura ndekera kumburanira uguo ukararati ngoro yaku ni theru ni uramenya ati ni ndathie kirima-ini kia ngai itari na kaugu ta imagine tanyitira muthegi tiga gukararati Biblia ni ikugiritie kinya gutumura kanua wamukire mugate ngoro yaku ikuite mundu itaguraniire na toyuira makanitha-ini twarite raini uguo na mundu arutite rurime GITAHI thathatu takebu oya mugate ugutura rumaga ngai ati ndacokagia mahoya ma wiraga ngai na ni uyu niki kirakuria ni wikira kirakuria ni bombo ya itura irunguruo riri bombo ya kuhura mai ya gacagi cokie bombo twe bombo tware yari gunekirinde kwanja kinya we mwene ng'ombe ciaku iraku to mai matiukaga kinya gwaku no bombo irunguruo riri ubangite ko kwa mitora kwa nyuma kuyu ni oriona ngari rathira makuyu eigiriro iguru ng'ombe ciaku ikwito itura ritire mai thie gwa cia manu itura mwere bombo ere yari ona ndo akorwo ndukuga uga ni ndoire ndamionire ni ndonire bombo iyo yukite na mundu rarekio hau hakwa cokia imagine mundu kinya kuiya dawa ya munanda imagine ando yari akuhura ng'ombe nyingi na ng'ombe yaku no imwe kujana ni gacau imagine tiga uiru Karangũ toria bishop atiriri atumia waku ora ni wega kumugira te mutumia waku ora ni wega kumugira eti waku kare wa kanitha na ikana itura we tiga ko njuri ciuri ingi Karangũ yo no ni ndaugire njuragia ni augire uragio anona ti mutumia uroria ni Joseph utareko Joseph mahiga mutumia ucio ndai na rimwe ni maingi mahiga ti mama gitumite mutumia ore ti mutumia urakura ni wega kumugira ni wega maundu mau nimo turaria umburanagirai umburanagirai ni ngumwira ni wega kumugira tondu umburanagirai maundu manyu na ni muri hoyanagire kinyira mutumia ucio murie ni hahari horu
mwire ti ni wonire ona kwa munyite mwire ti ni wonire mwathani ti ni wonire we mwire ti we na magagania muno tugithie kurikia ikamutithio ciagirwo tabarira ya Uria JJ ya muthenya wa umuthi na nikuiguite wanjira tutanarikia ni wega mutumia uria mwene guku oke haha ni wega tukimuhe platform ino yes atugwate ogeni na gwate ogeni andu aria meja bururi meguka Dithemba moke mundu ere ngai thengi mundu ni oke ni acoke haria wauma embassy ya visa waheo visa exactly gerera guku na tauga mahoya na maita mana kuhoya na kanua kwira ngai ona guthio mana kwaria na he kuhoya gwa gukira uthikiririe mugambo wa ngai na he kuhoya na njira ya worship na uke oine rwimbo rumwe tu umeothie na no uke utege indo ciaku ucokie ngari haria uke oneane mitu oneane migate oneane sukari oneane macuka we uthie kou no kuhoya haha ndakorwo ndona scripture ngukwira kana getha tuite Joyce Food ati ne gukorwo nduri hingo ukainamirira uhoye ngai ingi ni undu Jehova uria wetagwo muigua ati ni undu Jehova uria wetagwo muigua uru niwe ngai wi uiru ta imagine Jehova uria wetagwo muigua uru niwe ngai muigua uiru niwe ngai wi uiru weritwa riake netagwo muigua uiru oguo turira tora ona andu maraina mutikamwiteke tu Mungu mwenye nguvu mutake Mungu mwenye wivu ni wivu yeye mwenyewe kwanza ni wivu muthanda kana reke ugerere njira iria aiguagira uiru iria aiguagira uiru watua ngai ingi ithenya riake wae mutunyana waherithia kiumbe giake andu ayo othe urona guku ni indo cia ngai don't touch maria wenyewe mundu ungikoragwo ku mundu mugunda kana ikumbi uria ungimwika niguo ngai ekaga mundu amukorete gwake na gwa ngai ni guku ici ni aya ni andu a ngai makanitha ma meguku ni ma ngai biacara ici ni cia andu a ngai tigana indo cia kuiya tigana indo ciene tiga uchawi tiga ushirikina ni ukuhutia raini njuru no yo mwaki ni gukuhutia tiga ngoro ya uiru tiga ngoro ya kinyongo na nigetha uyu uiru mutikanuranie kiuria nake wow menyagirira njiarwa ciaku ndugakorwo we niwe murogi uri orogaga gwaku utanathie deliverance utanathie huduma amba wituirie we umenye no ucio urarira ni undu waku no urarira ni undu waku no urahura kanua ni undu waku no uranyua ndawa cia ulcers ni undu waku before you do anything tondu ngai niagatuma uthie ruo-ini ruu na waga guthie we njiarwa ciaku na igathie kuo ketugeithie ni bishop kwendaga oke na nigetha atugeithie na atwirire ndona andu ingi muno maroria alalatiku atutaririe direction wega na agiukaga nigetha eke uguo murata wakwa tabarira itu ya Uria JJ muthenya wa umuthi ni kurugamirwo ni kambuni itagwo DLC kambuni yo ni amurata wakwa wetagwo Daudi wa Chris na wira wake ni gutuma nguo cia magongona na we hau na ni urenda guthakara ni urenda guthakaria your son ni urenda guthakaria your husband ni urenda guthakaria mutumia waku hurira Daudi wa Chris thimu duka yake itagwo DLC makoragwo haria Remembered Life na namba ya Daudi ni 0721 929985 0721 929985 namba ya mukorino murata wakwa wetagwo Daudi wa Chris niyo no ndiraguthomera ya 0721 929985 uri ungi nake turugamirire muthenya wa umuthi etagwo Bladon Events na Bladon wira wake munene ni gutigirira ni atubangira magongona maitu mothe mwanake urathimitwo ni ngai na hema machine ndo cia ku decorate ungenda gukorwo wina igongona o riothe ithemba magongona ma mithemba yothe hurira Bladon wa Karanja thimu na namba ya Bladon ye haha Bladon namba yake ni weno etaga Bladon Effects na namba ya Bladon ni 0798 257 995 ucio nake etagwo Topaz Driving School nayo namba ya Topaz aria mohigireire uhoro-ini wigie gutigirira ati ni wathomithio utwarithia wa ngari namba ya Topaz Driving School mundu ugwitwo ani namba ya Topaz Driving School tukiheagwo na uhoro ucio ni gugikorwo wi mwega karatathi kegie namba ya Topaz ni mweheria hatire na thina murorathimwo piu no ni ndamiona ni 0703 555 111 Topaz
Limurathekera ni nyumuherithie. Topaz Driving School 0703 555 111 na tugire wathi gwa Topaz. Waiga ne Karangu. Waiga ne Bishop JJ. Ukaheo discount. Life right. Nitugucoka nigetha ndimuhe namba ya Golden Dream. No berenda ndona ndungata ya Ngai ni yakinya. Bishop. Yeah. Mwathani akumia. Nene muthamaki. Bwana Yesu asifiwe. Ainuriwe Jehova. Ndaigua wina kahoma. Ona tikahoma. Ni wira waira. Oh, ni utungata waira. Tugaruraga. Ekai mwana gwikira wega ndwini tutieregaine tweregaine o haria. Wale wa soprano gekora riu ni bass. O haria Karori. Heta go Karori. Haria peta haria. Wale mwaka uriku. 2027 na mapo. Ini haria 17. Hapo tweregaine. Ini. Andona mwathani ni agwikite wega. Ni ajikite wega na ni andugite. Right. Yo na ni ndamba kumaka. Tondu nguragia niwe. Na niwe. No riria wakigweta ndauga hi nima niwe. Ni mwathani ni ajikite wega. Yes. Kuma ririkana. Ni nyonete utugi wake. Koguo niguo Ngai atutuaga. Yes. Kaba kwa Ngai. Uturite atia? Ni ndi thayo. Ndimwende ni Jehova. Kanitha no urathie wega. Kanitha utamburukite o gutamburuka. Kaita kionda. Na nikio riu tugikinyite ha. Na otoria mukiui aingi manjitaga mutungatiri Joyce wa fundi angi manjui Joyce wa fundi angi manjui mbeu ya Ngai. Ngenaga ni mau mothe tondu gutirira njathiriria kwa ngoma. Mwathani arogocwo. Amen. Naguo muthenya wa umuthi ngona ukiri wa mwanya muno na wa gutika kunene muno. Ni tondu wa undu uyu wekeka muthenya wa umuthi. Ati Uria JJ. Na ndunga Bishop JJ na ndungata ya Ngai ati riu turaranirie na inyue turoranite uguo ndahotwo ni uhoro ucio no ndure ningi wanjikira urugari na wangenia na ndona no nguthie na ni nguthie muno moko mau ni mangeithia na matieherete anointing ya muthamaki. Amen. Ndaigua aya. Kumoira. Mundu ni eriragiria. No mundu ndikugaga program ni gwikika. Na ndona ni ngwenda kwenyihia ta kwa bishop. Ati mugathe president yaumite gwake ira. Na umuthi eguku kirima-ini kia Ararat. Kirima-ini kia Ararat. Ita makareke ngwire. Guka gucokeria Ngai ngatho. Mundu wendete kwambarario ni Ngai. Ni ndimwendete na ni nyendete kwiruta nake na guikara uguo ikaraga tondu korwo ni andu angi gwiciona program ciothe ingirari banguku no tondu ni oe momwiti no na no kirona twi guku na agagitikira guka wothe na agakuwa ni indo ciake moke guku kirima kia Ararat nigetha gugikorwo Uria JJ ikorwo igiuka kirima giki na mugunda uyu wothe mugire mukwihokera Ngai uri togire tukwihokera Ngai na nikio tukiri na kirima giki gia guthaitha Ngai wa iguru ni tondu o mundu ni ari uria atuagwo ni Ngai. Mutungatiri Karangu hindi ria wona ithuothe turi atungatiri na maritwa tofauti o mundu ni ari kuria Ngai amuroragia. Kwe mundu wonaga warie we akona o maundu mangi maingi macukuru na ni mega gutiri mundu wikaga uru tondu mugunda hutitie ramiri ni onene wa Jehova ithe witu na tugacokeria Ngai witu ngatho ni tondu woguo. Na we hindi ria wonire mugunda uyu wonire wi prayer ni ndonira ni ndona riu kuria kwega kuria andu a Ngai mangiukaga makaririra kuo kuria andu a Ngai mangiukaga makaurwo mirigo yao kuria andu mangiuka cioneki ciaku irogamite waingira kirima giki Ngai agoka ageka na kirima giki kia Ararat andu ni makoretwo na ciuria nyingi Ararat ni kimandiko-ini kimandiko-ini thiini wa kirikaniro ibuku ria mbere thiini wa kiambiriria Genesis 8 na muhari wa 4. Biblia iranjira atiriri thutha wa muihoro wa mbura ya hindi ya Nuhu haria Jehova oire thabina akigirira iguru riayo ni irima-ini cia Ararat. Genesis 8:4. Wow. Na nikio gatumire njigua ni nguhe kirima giki ritwa riu ati ni turiukaga twina kuanite na miihoro mingi no Jehova ni ari tuaga iguru igatuhituka tukiuma guku tukaumira turi andu ohore nikio gatumire ndigite kirima kia Ararat uguo ni wega mundu akimenye meaning niki kirima giki kiambiriirie ri kirima giki muru wa ithe witu ni gia ica ikuhi muno tondu guku twikuo only 3 mieri 3 mieri 3 twi guku mieri 3 na maundu maya mothe wikite ni mieri 3 ni riri wa Jehova ndambite Karangu witu ngauga atiriri to ni ngahotithio mbeu ya Ngai ni iria itoraga na iria itomaga ngiuka guku ri kwari githaka na mucege uguo mwi smart ndungira mwitikiririe kuingira no undu uria urangegia ri ni ati tutiahurire ndawa ya micege niyo irorire
nigetha andu a Ngai matiga kunyitwo magaikara mahana maramata ogwo ne ngugitĩa Ngai wa muoyo ni tondu wa wega no tugi uyu munene na ngakenera Ngai tondu ahingitie maria ndanenda mundu gwitwo etagwo atia uyu werirwo ni Jehova andika kioneki na namba nene muno Habakuku na undu ucio ni utumite ndirute muno tondu kwi maundu nie njirite Ngai no ngamenya ni arakinyaniirie tondu wari umwe nderaga Ngai nie mwathani tiga o kuina Ngai ungikahe kigongona ndungatage andu ni ngagutia ngigia kigongona kiu ndakuimire kiu ni aheire gitina kinya hau Ngai aranjĩrĩria kũndambũrũkia branches na irathie nyonete ta gwakinya mũico ngĩra Ngai tondu ngĩenda ningĩ gũtũra ta ikara ũkĩongagĩrĩra ũndũ ũngĩ harĩ ũrĩa wĩrĩte Ngai akũhe ndũgaikare hau tiga gũikara ũguo tondu wahota gwĩkora nĩ ũthire mahinda marĩa ũtekwĩrĩgĩrĩire tondu nĩ wega kwĩraga Ngai nĩ waheire kanitha nĩ ũhete branch ndiramwĩra mwathani meririe ma ngoro yakwa nĩ ngakorwo tu na handũ kĩgongona kĩa mahoya na ndĩrakenera Ngai nĩ ũndũ ũmwe atĩ ĩno nĩ ĩrakĩrire branch tondu gũkũ nĩ kwa makanitha gũkũ nĩ kwa makanitha mothe marĩa maragia cia Ngai the mũriũ na roho mũtheru na makĩria nginya kũmenyana na thakame theru ya gatũrũme na nĩ njokeirie Ngai ngatho nĩ mĩeri ĩtatũ na kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩraingĩrwo kĩrĩma gĩkĩ ona nĩ kũrĩ andũ maroka magaika na ta makanyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa program ĩno kwĩ mũtumia woiguire ũhoro ũyũ stage agĩthiĩ o kĩrĩma-inĩ kĩngĩ akumaga Limuru na ndĩrakwĩra nĩ mĩrigo agarũra na njĩra igĩkinya haha kĩndũ 6:30 nĩ akorwo aingĩrĩte gũkũ ũguo ndatĩa Ngai na ndona gũka kwanyu mũndũ ũgũthiaga kũhoya mũndũ ũgũthiaga kũraya ma no aigua haiya kwĩna kũngĩ gũkuhĩ ndaigua ũguo ngera Ngai we wĩ Ngai tondu nĩ ũrakinyanĩria merirĩria ma ngoro yakwa tondu maya rĩu nĩmo makenetie ngoro yakwa ona ngaigua rĩu ona mĩaka ya ũkũrũ no ndĩraigua ta mĩkunderu handũ tondu nĩ kũrakinyanĩirio ũndũ ũrĩa ndanathaithĩra Ngai mũno tondu ũyũ nĩguo nyendete na ngakĩgocera Ngai ũguo na ngacoka ngakenio nĩ inyuĩ nĩ tondu wa gũtambũrũkia kĩrĩma gĩkĩ na wariĩ mũnene mũno thimũ kuma rĩrĩa mũingĩrire haha itirĩ irakira ona ndĩramera tu njĩtĩkĩriai tũrĩaria na inyuĩ ndungata ĩno ya Ngai yarĩkĩrĩria maũndũ na nĩ ndĩretĩkia twĩ handũ twahingũka na kĩrĩma gĩkĩ gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie gũgĩtonya mũndũ ũroka kũmatha Ngai kĩrĩa ingiuga no toguo twĩrwo nĩ ndungata ya Ngai atĩ kĩrĩma gĩkĩ tũtigagĩtue gĩa gũka kũraga tondu nĩ kũrĩ maingĩraga kauga ndathiĩ mũgwanja thikũ mũgwanja gĩcinina ng'ani agakorwo e mũkuũ Ngai warega kũmũraga ndigũgũtungata gĩkĩ tũrarũgamirie kĩarie muoyo kĩarie muoyo ũkagũkũ warĩrio muoyo ũkagũkũ ũhoe Ngai ũtungata-inĩ waku wothe warame no ndũkae gũka kũnina tondu ũcio kũnina nake na cioneki iria erĩte Ngai ageka na ageka koguo ingĩhoya gĩtuĩke kĩrĩma gĩa kĩrathimo andũ maroria iko wapi haya kĩrĩma gĩkĩ rĩ ũngĩkorwo umĩte na Nairobi rĩ wakinya Banana na rĩoero rĩa ngari nĩ harĩa Koja number 106 106 ũkaga nginya Banana yakinya hau Banana ĩngĩkorwo ndiuma ya gũthiĩ na Nazareth gũkũigwo hau ũkoya ngari ĩngĩ ĩrĩa ĩrathiĩ Kiambu ĩrĩa ĩrathiĩ Nazareth na iria ikinyaga kawaida ha wahĩtũka wauma Banana ũkaga raini wauma raini ũkaga ha stage ĩrĩa ngĩ ũyo nĩ ĩno o ha maitho-inĩ maitũ Jackson-inĩ ya Nazareth na Kiambu na andũ aingĩ mamenyerete kũheta nduota hau nĩho kĩrĩma kĩa Ararat kĩrĩ kĩrĩma gĩkĩ tũhingũraga kuma rũcinĩ rwa tene tondu nĩ ngorete Ngai nĩ areka manene ndĩrakorire kũrĩ andũ mathiaga na andũ aitũ nĩo nĩ andũ mekĩo kũrĩ andũ aitũ marathiĩ marigiti no nĩ araigua atanathiĩ marigiti thaa 11 na nuthu nĩ kwamba kũingĩra ithaa rĩmwe kana merĩ agacoka akaumana na wakana twĩ stage twĩ barabara-inĩ gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩremwo nĩ gwĩka na nĩ ndĩragocera Ngai ũhoro ũcio mũndũ nĩ ararĩha kũingĩra gũkũ o ta ũrĩa tũĩ kĩrĩma gĩkĩ mũrũ wa ithe witũ ũguo wona gwĩ tũnyeki tũrengerere kwĩ mahũa mararorwo harĩa tu noho twĩraga mũndũ ũngĩkorwo wĩ mũtuge igana tu rĩa kũ-maintain wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ mũndũ ũcio ũrakũhingũrĩra harĩa noguo nĩguo njũĩ irĩma ciothe ithiaga koguo kĩrĩma ti gĩa ũthũkũmi na ti gĩa kũhinyanĩrĩria tondũ nĩ ũkuona harĩa hena soldier
uria ukiroraga wira neguo uria rangagira guku undu rimwe ri no gukiingire mundu utekuma na mutauma na meciria mega neguo no mwakaga ikario muthenya no tuko ucio watinda wa hoine nake ni akuingira nigetha kirore aria mekuo tondu no gukiri merumu-ini agukirara mundu raigwa ni thiku igiri ni thiku ithatu mahe namba yaku ya thimu haya namba yakwa ya thimu ni tondu wa gukinyanira makiria ni 0722 21 73 76 orege 0722 21 73 76 cokera ria gatatu bishop na henege na bewe ege 0722 70 70 06 0722 70 70 06 icio nicio namba citu kibungo kia rwimbo rwaku ruria nyendete muno wambe oya ngai ndiumaga tugithie kurikia ikiungurira mikuru iria na andu matayagikuo kana muiyura-ini wa mai ngai aruiga monanie mbehoya ngai nduraga ona kwirio andu maga gukigwa mbandiaga tondu niwe wirithagiria merire kanitha aria matekuhota guka araratire kuria mangiuka kanitha merire kanitha mundu uria ungienda guka gutucerera kanitha ni tumunyitite ugeni na njira ya ngai muno na ya gitio kanitha we kuri itura retagwo banana mucatha ne gatagati ka banana na rwaka hau nio kanitha ukoragwo wetagwo Seed of God International Ministry koragwo ngitungata andu muthenya wa ramithi na muthenya wa kiumia guku ngiuka mahinda maingi ni ukungora kuo ona gutuika twiraga andu kirima ambata ugacarie ngai waku tondu na nie wanyona guku na nie njukite gwetha ngai na reke ndimere kwina wega wa ngai muingi kwina irathimo cia ngai nyingi mwathani arogocwo muthenya uria turari tukeri twanyitanire moko haha na ndungata ici ciokite na murembo ni muira twanyitanire moko makinjira atiriri turenda hindi wengi tugiuka aria kiugo goka kwe wira mweru tukinyitana mako tukiambararia ndungata ya ngai tukira ngai reke agoke na wira mweru tondu uyu augire aringeirwo kia mahaha tugigikia kiuga tukiuga Jehova rathima ndungata were nyihio guo neyo itagwo nginya ta kundu ta guku guikaire uguo na kaigwa ni aguka gugutamburukia ndagoca mwathani wa muoyo tondu kiama ni ndiramenyithirio o kiaringika na ti undu muthu muthamaki guka gwaku akwire nie ndiroka gwaku undu ucio ti munini na tareke ngwire maya njugiri atire na neguo ndiraugire uria kurekirwo ugwitunua tukirie gwitunua tutekwaria ringi tondu mundu ugukwandiriria na muthamaki ndathakagwo nake maya ni maitha maito maria twendete na ni maitha maito maria marutite thogora twarutanirie kuria Simba Center tukigia gitio na ndungata yake Sifra no ndimwitire Sifra ari mutumia wa Musa na tondu ni mutumia wa ndungata ari ndungata ya ngai unjitikirie njita mutumia waku Sifra tondu ari mumenyereri wa maguta mau na ni amamenyereire na ni mutumia wa gitio ritwa ria ngai witu rirogocwo ndagoca mwathani negokorwo ati ndungata ici ni ciakinyithia makinya guku ngoro yakwa ndaigua yake na ngoro yakwa ndaigua ya mbararia ngai na ndaigua nginya guka gwaku ndi handu hanene ndahinguka ni ndiraga ciugo cia kuga ati nama ni ndungata ya ngai Dr. Bishop JJ Uria JJ ati na mayuma guku ni ndo aguoko na iguru na tondu one awa murathime na ni ndo njuge kiugo ngai aromutamburukia makiria ngai aromutamburukia na thu iria ciarahuretwo irwe nake ni nguga atiriri maithe matirwagwo namo tondu mwana ndari uhoti wa kuruma ithe no ithe ni arumaga njokera ringi mwana ndari uhoti wa kuruma ithe no ithe ni ahetwo ni ngai uhoti wa kuruma ni tutie maithe maitu magerete wero moritu nigetha tugakora twi haha amen ini namba yaku ya thimu ritare muco tuhoere namba yakwa ya ndamicokere ringi ya gukinyanira 0722 21 73 76 iwengi 0722 70 70 06 iyo namba iyo ni ya gukinyanira ndagika o yothe na ni undu wa gutamburukia kirima giki na we waigua ni uri oya rugendo uke guku kirima-ini kia Ararat na kwira wauma Nairobi kiwanja ni koja number 106 uke banana uke raini urehwo ni ngari iri irathie Kiambu na ya Nazareth Jackson ni yo ya ndu to gukora hau
rugama hau hura thimu ugadeha na ndoka kirima twina andu mekio gya gutengera kuoya andu aitwa aria maroka. Asante. Thank you so much kawitoro murathima muno yuma tabarira ya Uria JJ iria twikagira guku kirima-ini kia Ngai kia Alalat haha magomano-ini ma barabara iria ethiaga kuria Nazareth. Na ngora kumucokeria ngatho muno na njokerie ndungata ya Ngai tungatiri Joyce Food. Ona ithuĩ no tũgũcoka gũkũ mũthenya ũngĩ tondũ ndaigua nĩ kũndũ kwega kũndũ kwĩna rĩera rĩega ũkĩigua gũkũ nĩ ũrahoera gũkũ onawe wĩ handũ hega na nĩngwenda gũkorwo na nĩ ngũka na Ngai witũ aromũrathima na njuga kiugo gĩkĩ andũ arĩa marandĩrona makĩnjũria namba ya Golden Dreams kambuni ya Golden Dream namba yao ya thimũ nĩ 0718 00 4455 0718 00 4455. Arĩa nao makũnjũragia namba ya Topaz hau ya 0703 55 555 Topaz Driving School namba yao ya thimũ nĩ 0703 55 555. Namba ya ndungata ya Ngai ĩyo tuma nayo haha Bishop Joyce Food wa kĩrĩma kĩa Ngai kĩa Alalat nowe Bishop mũnene wa makanitha ma Seed of God mbeũ ya Ngai yes. Namba ya thimũ nĩ 0722 70 70 06 0722 70 70 06. Rĩu ndĩrĩ na gĩtĩo kĩnene njĩte mũrata wakwa mũno Bishop Dr. JJ nĩgetha atugĩre ũhoro na atũhoere tũthiĩ tũrĩkĩtie na Ngai witũ akĩmũrathime. Amen. Yes. Thank you. No athiũrũrũka Alalat. Ndathiũrũrũka Alalat. Ndona magegania. It's a good place. By the way, nguku nĩ harĩ tũkũhũrĩrwo mbica. No nginya. Njokie ngatho nĩwe. Thank you, Papa. Thank you, nĩ wĩra mwega. Thank you. Wiki ĩno nĩ irakoretwo busy harĩ Busy niĩ nawe. mũno. Yeah. Na ona gũgĩtindanĩira na ũmũthĩ. I thank God for you. Nafurahia ujio wako. Hata pia mimi nafurahia ujio wako. Njokie ngatho kũrĩ andũ aitũ arĩa mauma mĩtambo-inĩ. Atongoria aitũ a kanitha online nĩ marahoya controller Njoro upin namba ya kũingĩra kanitha witũ online church wĩna link ĩyo ndarikanio nĩ atongoria aitũ Liz wa Germany, Carol Thairo na mũndũ gwĩtwo Irene Wams ndĩmũnyite ũgeni Sunday mũirĩtu ũcio gwĩtwo Irene nĩ agakorwo akĩamũrwo gũtuĩka pastor kanitha-inĩ witũ wa Priesthood Fellowship Kaha West. We have the ordination koguo nĩ twamũnyita ũgeni inyuothe twĩroreire na arĩa othe mendete Irene nĩ mũini na nĩ ũmwe witũ wa timu ya Priesthood nĩ mũtungatĩri ũmwe witũ wa online koguo wĩtĩkĩre gũkanyitĩra na ithuĩ Sunday tugakorwo twĩ both live gĩthima na ningĩ o ũndũ ũmwe na channel citũ ciothe cia ng'enda cio kinyanĩria. Njuge nĩ wega nĩ ũndũ arĩa mararĩ hamwe na ithuĩ ira inyuĩ ndĩramwĩtire na ihinda inini mũke tũnyite president witũ ũgeni na mũretĩkĩra gũka na gĩtĩo kĩnene mũno na mũratũma twende mũno na ndĩraigua ndĩmũtĩĩku nĩ ũndũ wanyu nĩ mũkũheithia gĩtĩo kwĩ mũrata wakwa. Thengiũ nĩ gũtũma mũrata wakwa kene. Ngai amũrathime mũno inyuothe hamwe. Njokie ngatho kũrĩ andũ aitũ arĩa makoragwo online mũnja bũrũri arĩa marathikĩrĩria me thibitarĩ makĩruta wĩra mandagĩtarĩ atĩ wĩkĩrĩte earphone na mwena ũyũ ũngĩthikĩrĩirie mũrwaru ngoro ũrĩa ĩrahũra na mwena ũngĩ wĩna headphone yani nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno atĩ nĩ nurse na mũrwaru no gũtũ gũkũ kwĩna stethoscope gũkũ ũngĩ kwĩna earphone athikĩrĩirie show ĩno. Thank you all of you arĩa maceaga na arĩa mekĩte nginya kũbook mamĩtaga atĩa prescribe na akabuku date ĩno atĩ nĩgetha yakinye karing ĩgathamba app na nĩ wega nĩ ũndũ wa acio othe mendete karango na wĩra ũrĩa arutaga ona arĩa mendete Bishop JJ hamwe na kanitha wa Priesthood Fellowship na arĩa mwĩroragĩra Gĩthima TV. Mũthenya wa mũthĩ nyita icigo icio cia mũico karango auga he mũirĩtu woire indo cia mwanake no mũthĩ ũyũ mũirĩtu ũcio no gũthĩna arathĩna nake mwanake no gũtonga tondũ Ngai nĩ aragĩria mũndũ riũa ĩgakwarĩra na ndue nebura mwaka o mwaka ĩkarũmanĩrĩra. Tuge nĩ thengiũ mũno timu ya Uria JJ nĩ ũndũ wa Joyce Food Bishop witũ gũtũnyita ũgeni gũkũ hũrĩ Ararat Prayer Mountain na toguo auga atĩ kĩrĩma gĩkĩ ti gĩa kũraga kĩrĩma gĩkĩ ti gĩa kũrĩa kĩrĩma gĩkĩ ti gĩa kũhukia gĩkĩ ti kĩrĩa kĩingĩragwo nĩ arogi a kĩroho arĩa makoragwo na ũrogi wachawi wa kiroho te ndathi thikũ 10 nĩgetha mũtumia ng'ania akue ndathi kũna nĩgetha ng'ania ndakanagĩe ciana ndathi kũna nĩgetha kanitha wa ng'ania ũthira na ministry ng'ania ũthire Ngai arogiria ndaimono ĩyo ĩgatonya kĩrĩma gĩkĩ na tondũ mũrango waregire kũhingũka ũrĩa bunda yaregire gũthiĩ yona mũraike kĩrũgama piũ na kiuga ndigũthiĩ ona yahũrwo kiuga ndigũthiĩ na ithuĩ twatha mĩrango ya kĩwanja gĩkĩ ndikanahingũkĩra mũchawi rararatie ĩno mountain ĩno ngurunga ici cia mahoera na irĩma ici gũkũ itikanahingũkĩre
funda ekuete murogi ekuete baramu ikarega guthie ngari ikahorera bara na nditonye makaurirwo orogi wao huke mataingirite gate-ini mirango ikarega kuhinguka hindira andu acio oru magathengerera giikaro giki makanitha maria makaingira ha nigetha mathaithe ngai akamahekira makahoya atungatiri mangigoka makienda ngai aringe ciama ministry ni cianyu ngai akaringa hangigoka mundu akirahoerwo hiki wake ngai akagatuma ugacire kiharo giki na kirathimo kiraethwo ho na kirima giki nginya muhiano wakio ndirona haha ngiona kamera nikirona kawega ngai arotuma undu uyu uture na kitumi kiu gitumite ke kutua mukawa kana kindu kingi bishop kautua ihoero riri angirathukuma nario mbeca nyingi gukiinwo na gukinyuo nacio mbeca icio iraumaga kundu kungi cikageho kundu kungi thahabu ikauma kundu cigathiururuka ikaingira gwake indo iria ingigukumirwo haha he mukawa iraumaga kundu kungi uguo niguo twahoya twingwanja no hana karangu tugika show ino na ma producer maitu na timu yothe twetikia ngai tukiumagara nigetha tuthi kungi kore guthe tuguthi nigetha tuhingia mwaka ati orona ithu kirathimo giki ni tukuruthia haha na tukuhoya ngai ati na ithu bishop ni gutiga aturathima tukiumagaria ndeto no makore kungi tuguthie matura ona ringi nja ya bururi tutware ndeto ici ni ati ngai no gutuhingurira mirango na andu aingi muno akurugama na ithui na inyu mugututhikiriirie gwatoi ni kirathimo kiu na tondu turathi gutonya mambura ma thiguku mwathani amugitire kuri maroho mariaga andu na thiguku ndaimura ire nyoteire thakame Dithemba ngai arocinyotora arocituma inyotoke o uguo citanyuite tondu na kwende twakiraragira no gakoma no itikanyue thakame cianyu mwathani amuigwire na murehe kiria kiurite na kiria mwanate ni undu wake kana kiria kianora mugitungata ngai ni angenagia ni surpriseaga rimwe ona rira ringi roho wakwa wi muthinikanu God will surprise me ndahoya na undu wakire magiki kiretani na ritwa riake ona we ngai rogo surprise God make you happy na wake no gakenia mundu ungi to ria hasara ugire ngai ni atumite theke no ri ungi urigua ndeto ici ona ke no ari theka ngai arogo thekia na atume mundu ungi utheke tucemani ni muthenya wa Jumatatu tuthi na mbere na tafarira Uria JJ thi na mbere go share subscribe menyithia mundu ungi na aria mangenda ku join kanitha witu online kindly itekira kuingira hau woro-ini itu hau uratwirorera thaa ici ni ukuona link ya kuingira hihinya link yo waingira ni ukora officials areme gugutongoria utuika how to be a member of a church, not an online member but a priesthood church member where you are far away. Ona we mushirika witu koragwo kunene na wiro mwe witu Jawa Green Spot and the rest, kindly follow that channel wa Johi wa Minnesota handu ha guikaraga nduri Kenya nduri kanitha na wathi ugituraihireria riu channel eho ya gukorwo you are feeling you are home even when you are away na rira wacoka mucii just fellowship with us. God bless you and God bless you. May God be with you always. Amen. Amen. Ngai witu murathima muno na mugie na wiki ya kirathimo tugacemania o muthenya wa Monday thiini wa tafarira ya Uria JJ na ndikwendaga kurikia itakuhete ngeithi cia murata waku witagwo John wa Dabe ni ndakena muno ari kunjokerera maita matatu ni ndageitheka ati yanyu ya muico ya mwaka uyu mukahingira mwaka gwako nena mburi na ithu John ni tugukwira piu ati mburi yo yaku ni tugoka kumiria tukamiria nginya wone guoko kwa Ngai na ni nguhera muno tondu he muthenya ungi araneganirie muno ni kunjira karangu gwikagirira maguta ngari ugeciria ni undu wa kawaida na ndunjiraga John ndukamake ni mbeca icemanagia na ichi ukarigwa ya John Americo John coka kunjikirira nie ni ndirionaga John ni tukwendete muno ni murata wakwa muno urotherema muno murata wakwa mundu mwega mukawa waku kuria karati no rwendeka makiria na andajara bani maroka ku ni tukuhingura branch nyingi cia Dabi turahingure mwe na Ifasha na turahingure ngi Joska tondu watha cia Ngai John ni tukwendete muno na ithuĩ tugutura tukweriragiria wega aranjirire kuraihura nginyo nake ndaretikia neguo na ni we twahingurire July 22 na umuthi niguo mukawa uria uikaine muno Karatina tondu watha cia Ngai ona kirima giki noguo gikumenyekana ona kirima giki noguo gikumenyekana andu marimaga Ghana na Nigeria oka kuhoera guko ikona bata uthie kundu kurai utigite kirima kia Ngai haha Ngai aramurathima nende mwendete muno njitagwo Peter Karango wa Muraya Ngai akurathima ikara hau wirorere uge wa umuthi asante thank you uge wa umuthi umuthi
ndemukeni muno ni gukorwo Derby Hotel kana Derby Place and Lodge Karatina. I thank God for the opportunity to have my time here. No rĩrĩa nyingĩrire mũka ũyũ nĩngĩrĩ na gwĩciria kũingĩ mũno kwa what God mean or what God meant hĩndĩ ĩrĩa augire reke kũgĩe ũtheri, reke kũgĩe riũa, reke kũgĩe nduma, reke kũgĩe this or that. And the Bible says it happened as he said. Agĩcoka akiuga omba mũndũ na mũhanĩre wake. This means hĩndĩ ĩrĩa akũmbirio hana take nĩ akũmbirio na capacity ya ku make it happen. Indo iria muonaga gũkũ thĩ ciothe na maitho ti ciothe ciombirwo nĩ Ngai. Arĩa mathomaga Bible nĩ moĩ Ngai arutire wĩra wa thikũ 6 kũmba na indo iria ombire nĩ nyandĩke Biblia-inĩ. No ono ngĩthoma Bible kuma kũguũrĩrio kuma Mathayo ũthiĩ nginya kũguũrĩrio ndũgathoma kiugo Toyota Bible-inĩ gĩtirĩ ho. Ndũgathoma kiugo iPhone kana Samsung Bible-inĩ gĩtirĩ ho. Ndũgathoma kiugo Mercedes kana Range Rover Bible-inĩ gĩtirĩ ho. After God gave the man ability atĩ nĩ tũmbe mũndũ hanaine na ithuĩ, amũhananirie nake ti thura. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhana Ngai ũthiũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhana Ngai ũthiũ. Mothiũ marĩa tuonaga nĩ mothiũ tofauti, andũ airũ, erũ, athakacongi, angĩ mena maniũrũ maraihu, angĩ mena matũ manene ta Sir James na President Obama. Ngai ndangĩhana ũguo, Ngai ndangĩhana andũ ta acio. Angĩ atungu, angĩ ahĩnju ta Morega wa Morega Furnitures. Ngai ndangĩigana ũguo kũhĩnja. Angĩ maigana Samido, nginya Samido netĩkĩraga atĩ nĩ mũhĩnju we mwene. Ngai ndangĩhana ũguo. Angĩ mekĩharatani, Ngai ndangĩkorwo ũguo. Koguo rĩrĩa Ngai augire tũmbe mũndũ hana ta ithuĩ, he didn't mean atĩ ũhane take thura. Aminaga as he made it happen, you can also make it happen. No ũtũme kĩndũ gĩtarĩ kuo in the Bible to be there. I thank God for innovators. Atĩ rũrũ nĩ rũbaũ harĩa ndekĩra show kana tũgwĩkagĩra show na Karangu wa Mũraya. No ngĩrora nĩ ũkuona tarĩ pellets, tarĩ indo irikuwa mĩrigo, but somebody has made it happen. Ũyũ ti Ngai ombĩte indo ici, nĩ mũndũ ombĩte na mũhianĩre wa Ngai. Akoya kanyamũ gaka gathondeka cushion. This does not come from heaven. Nĩ mũndũ wĩcirĩtie agathondeka kĩndũ. Haha tũkinyangĩte ngĩrora magũrũ makwa nĩ handũ nginya ingĩikara thĩ at my comfort na ngoro hurũkĩte. Gũkũ ti forest, gũkũ nĩ mũkawa thĩinĩ. Neno nĩ nyeki na nyeki ĩno ti Ngai ũhandĩte, nĩ mũndũ ũmĩkĩte it happen. Ndakora gĩtĩ gĩkĩ gĩtimbĩtwo nĩ Ngai, ahana ti Ngai ũtumĩte, nĩ mũndũ ũmĩkĩte it happen. Tondũ nĩ etĩkĩtie ũrĩa Ngai augire atĩ rekei tũmbe mũndũ hanaine na ithuĩ. Ti magũrũ, ti njohero, ti size, ti hips, ti dimples, ti dental formula. In you, the God in you can create that is not there. Atĩ nĩ mũndũ handĩte nyeki, nyeki ĩthondeketwo nĩ mũndũ. And I'm taking my comfort there, nyeki-inĩ ĩyo, tondũ somebody has made it happen. Ũmũthĩ nĩwe ndĩrarĩria. No kwa wĩ handũ ũngĩ complain, you have an idea. You can create an idea and make something happen. Biacara iria wonaga, iria ipakaga cuba, iria ithondekaga ngirathi, ti Ngai ũthondekaga. Kambuni iria muonaga na mũiguaga, ona ĩno ĩthondekete mahũa maya, ona ici mũrona haha, they are not made by God. They are made by people created by God. Now magetĩkĩra kũruta the riches within their hearts to make it happen. Sometimes never kũraga kĩrĩa Ngai ekĩte na tondũ thoguo you try to do like he has does. It's not a fish, it's artificial. It's not natural. It's an artificial flower. Somebody has made it happen. In my mind, what can I create? Because you are a creator. You are a creator. And you are a mother or a father that can tell you are a creator. If you brought life on earth, then in your mind, no share a company, no share a factory, no share industry,
no share kanitha, no share an idea, no share a slogan. I'm on Facebook. Don't be busy writing about what others do or say. Don't be busy promoting what other people do or say. Also to bring something, either slogan, either an idea, either creativity, or now I thank God that I'm a creator. I've done it. I've seen it. I can look back and say, I did it. It takes care to use the God in you, the inner God in you. Create something. Create an idea. Create something. Before I am to come the time you can be able to think and plan something and start something. Start and do. They just started it. They got it as an idea. Activate. They are not made by God. They are made by a man who made it happen, who brought out. They never idea. You may never know. Breeds. Na okore nyamuno ngorwe na ogakoro kaigana go kuri cigana go akugoro cigana go ona thugura gututhugura tuigana go kuri igana go kuri igana no ona idea ni breeds. It may be the same idea but a breed dogo ya hiyo idea na kuna breed kubwa ya hiyo idea. So hiyo breed yuko nayo, release it out, write about it, sing about it, create like this floor. Ndemo kanuna gagane kuona nyeki mukawa thiini ithondeketwo ni mundu na gugathakara no ndo agwiciria ati kurehe kiwanja thiini, kurehe field inside the hotel. Ungikogwo nawe ona muthi tu, something will change and one day ni ugakenera undu ucio. Ti undu munene ubataranagia, ni kaundu kanini, o kaundu kanini tu, kaundu kanini tu.